kuwa salama. Oh yes. The name of Jesus. Oh yes. The name of Jesus. Oh yes. It's carrying the power Oh yes. that can make us whole. Yes. It's carrying the anointing Yes. that can give us breakthrough. Yes. It's carrying the anointing Oh yes. that can heal our lives. Yes. That can heal our destiny. Yes. That can heal our families. Oh yes. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Oh yes. We call out to the name of Jesus. The name of Jesus. We are free by the name of Jesus. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We worship you, God. Amen. We worship you. Yes. We worship you. Yes. Jesus.
Pastor Charles sikusikii. Hallelujah. Kaya tora bimena tukewe gatenda kuingira thini wa kigosho noko kumuthenya wa Wednesday ni weroka. That's the na Friday tuna revival soko hwaine kumatha 11 na ithuothe turi anyiti ogeni. We karibu sana hwaine goko aumira wira tha 11 nginya wa gatatu wa kana na wa gatano nginya tha 2 revival goko kanitha-ini na sisi wote tumeshika wageni naguo Sunday tukoka twihariria guthathaia Ngai biu twina ndungata ya Ngai igakorwo ikamwe na ithuĩ wiharirie na Ngai atũrathime na twĩke wega harĩa nja nĩ tũrendia ma express team na Ngai atũrathime ũgĩthiĩ gũtũgũrĩra tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Pigia Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Weka mkono wako juu namna hii. Weka hiyo mkono namna hii. Weka hiyo mkono namna hii. Twende nyingine nyingine. Oya koko igoro huko. Nenda kwa kitana ni hesi tuone kairo wapi shangwe na oh yeah. Hallelujah. Malaika ya roho. Amen. Jirani yako ni hidari ya kugosha. No mwili agoshe ta kiumbe kĩmuoyo. Hallelujah. Mwili agoshe ta kiumbe kĩmuoyo. Kuri mundu ngienda kuruga na ndari maguru mwili akorwo ena maguru aruge. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Haya. Praise him amongei. Praise him sioni mkiongea ni nini? God bless you. God bless you. Hilton. Twende kazi.
Cahoya,
Bwana asifiwe. Amina. Thayo wa Kristo uroikara na inywe. Ngai witũ amũrathime mũno. Amina. Si mko tayari? Kabisa. Tunaenda moja kwa moja Proverbs chapter 18 verse number 21 as you are standing. As you are standing there, don't be seated first. I just want to get into what made me come here and what makes me come here every other time. And I thank God because of this I was born. I thank God. It's because of this I was born. Oh yes. Hallelujah. I say again, it's because of this I was born. Amen. And one time Jesus said, it is for this cause that I live for. This cause is the cause that I live for. Agikoyo tukiina nyimbo cia tene ta icio toina na praise team. Heroboro ine twate gitumi kia Jesu anithanio ni atharurie wira wa ngoma. You see, Jesus already knew gitumi kia Jesu anithanio kiari atharurie wira wa ngoma. Na nekio arugamira kiuga, it is because of this cause I was born. Agikoro we haha na we na gitumi giaku gia guciarwo ne wega waririe gitumi kiu. If it is for the success, you were born. Akoro ne maundu maria makoferaga na makugoithagia, tell them it is not for you I was born. Hallelujah. You know, if you are a mother, you have your children, you cannot die before your children grows up. And you should say, I was born for this cause. Hallelujah. You know, I want you to start owning some things. Waje kwegwatira maundu mangi. Na tondu twaciarirwo the thera yathagwo ni mbeca. Ona tukigeria kuhura uguo, kindu giothe wina kio thaa ici, ona nguo i mwiri, ona dawa ya magego, it is because of money. Na tondu nducio ukoragwo na itonga, akorwo ni wewe gitonga, declare now and say, for being rich I was born. If you're having any problem in your body, it is not for you. I was born. You know, we are mature spiritual men. Totihana irimo, totigeigira mukawa, uria kiria giothe gikuo. Acha, nekuga gikidirenda, oya kiria. I remember some times ago, my friends took me to China. And one of the guys told me, Oigwa Saino, Kaiwa Saina, Nekorea, Todia Kakuani, Letodia Tokagure. To the Korage Sisio, Takirakiga Godabaki, Kanabu Sherego, Kenya. No, the Sisoniki had a nyoka, had a scorpion, had a shura, and as I was standing there, I saw the Chinese guys, Marai Gato Ranchawa, Okonamudo Tanya Nyokeria, no. Eyakaga Kurageki Kidorete, Oyakeu, Igiraharia, Akaraka, Minyogorena, Akaromiro Nagashiko, near Jamaka, but I stood there and watched. Modogoto Kahio, my friend Chamanito, Akejera, Leu Bishop Oya Kerioreta. Gevia Moisho, Gina Moisho, Geroga Mahanyoka, Gerora Giona di Girianyoka. Togedi Hashura, Dioide. Akejeroraga Kuya Tavi Hogure. Daruna Meda in Haha, Menasio, Ginamaratina Tina Makiraga story. In this Nyoka, Nenyoka. And later on, Gemonanico Matuda, I love fruits. Ando Arakoya Matuda Kejara Kegoni Joiki. Shura Idi Magona to Kafo. Lucia Koinoka, the Siatekaweti Hotel. Namodo Nakafo, I got the mirror. Gakaigero ratiri yakinya kilo kana kwenda gaigere akahoro shura siake na kechama na kejera ni kwenda shura demura di kwenda. I took the journey to the book of Acts. Haria Muderu Peter Areheiro Kefare Gitaro Keyo iranyoka ingangi igurumoki chiebu akireherwa kero okira orie. Nani augira na kanua gake bigeria ito icio omothe ndenda kumutwara gathabari kau mbere yaku ni kuigetwa merimo gokua ngoro
divorce, gutharikirwo, ministry kugwa, biashara kuhara, gutahwo, gikabo ine keure, nekwenda uge na kanua gaku, ndikwenda ici. Na wakauga ndireaga ici. Nie ndingerea ici. Aria murimu gwa murimu. Merimu. Gokua premature. Ciana kuingatwa thukuru. Komenwo ni wagi. Ndamwikira gikabo-ine kamwe. Motire akwa. Nie ndireaga. Ndireaga indo icio. Na tikio gitomi gwakwa guciarwo. You can say a good amen. Hallelujah. There are some things. Onasia koroge sisi ine tanyoka icio ndatwarirwo Gwanju. Reke cikarage sisi ine giacio. No itiko kemetha ine yaku. Ithuĩ tũtirĩ ciana. Ithuĩ tũrĩ andũ a kĩroho. Na nĩ tũĩ Ngai witũ. Irekanĩro ciothe atwĩrĩire. Ciĩ maandĩko-inĩ matheru. Ti hĩndĩ irandĩkwo. Ĩno ti constitutional review. The amendment. The submission yetereirwo bunge. It is already written. It is written. Can I remind you something? Andũ kama ugete na nĩ ũkona ciana. Hii ni priesthood. Tũtikiuga wega. Na nĩ ũkona Hey, I received that. Is that yours? Is that yours? Is it you? It is Okay, me. kiuga rĩu ni. It is me. Ekona, siana, Hey, Hallelujah. this is powerful. This is powerful. This is good. Hallelujah. Oh yes. Tarekenyo ni andũ acio. Makona ciana. Makona ciana. Ngai wa igũrũ. Igua ihoya rĩrĩ. Hallelujah. Igua rĩandĩko rĩrĩ. Igua ithoma rĩrĩ. Atĩ nĩ ngona ciana cia ciana ciakwa. Hallelujah. Kũrĩ athuri na atumia makuĩte marĩ anini. No na ithuĩ nĩ tũkuga ũguo amwe aitũ mareheirwo metha ya gĩkuũ magĩkua mbere ona mataciarĩte kana ciana irĩ ngenge. Niĩ ndikũreherwo metha ĩyo na yarehwo ndikũrĩa. Niĩ nĩ ngona ciana cia ciana. Oh yes. Hallelujah. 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 You know, sometimes I wake up in the morning, Sunday, I feel so tired. I feel like I'll not come. I'll have to rest. I'll have to take a break at home. But I remember the reason why I was born. And even when I'm tired, I just work. Hena, tene na todo magagikuyu thukuru. Hey, kafuku getagwo TKK Gikuyu. TKK Gikuyu. Rĩarĩ ibuku rĩetagwo wĩrute gũthoma. Arĩa matakorire hĩndĩ ya Moi thukuru. Mabuku mau matiangĩkorwo nĩ mathomire Talon because the schools now don't teach the native languages. Now, kafuku-inĩ kau kamwe gatua gũthoma TKK kandĩkĩtwo title yakwa yarĩ ndigiri ya njagĩ. Na wathomire ndigiri ya njagĩ? Waceke na ngũkũ? Wathomire waceke na ngũkũ yake? By the way, Mr. Kamau athire ku? Athire ku Mr. Kamau? Na Tom? Na Mary? By the way, family o yathire ku? Nĩtwagĩrĩirwo kwĩrwo mathire ku? Na mũtumia Mr. Kamau githĩ ndarĩteira? Mr. Kamau was a driver and he was driving a bus. Mathire ku? Nĩngũmũtuĩrĩria. Nĩmũkũhete ndĩmũtuĩrĩrie? Nĩmũtiĩ no hote?
Mimi ndiye Sifuna. Mimi ndiye Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Ati nyinyi ni nani? Sisi ndio Sifuna. Na mimi ni nani? Na mimi ni Sifuna. Basi nitawaletea hiyo. Hiyo kitabu nitatafuta mpaka nijue walienda wapi hawa. Kabisa. Because degree no ya Njagi, my notation or connotes that degree no ya ndikitwo ati ndionanagia minoga. Degree ya Njagi history ni yayo kana then what literature yayo ya ndikitwo ati degree yo ona inogu ndionanagia minoga. Dakuti ifukuri ulia TKK igikoyo degree ya Njagi, because I want to tell you something. Mudu agiruta wira miaka mingi na ndurona maciaro makire utumaga ukire tene na uinuke riki. Mudu ni anogaga ngoro. Na ngoro ya noga gwitagwo koira ngoro. Ungeirio ngoro ni kindu you cannot take it again. Now nijo ya mwanyu na igeito, we have gone through a lot of discouragement. No agikorwo degree dionanagia ni kumuhoya. The remaining part of this year, mutikanoge, musichoke, Amen. Musichoke hata kidogo. Yes. Hallelujah. Amen. Musichoke. Amen. Anomokora maudu memarito. Oh yes. Well, declare you are a winner. Yes, I am a You are winner. declare you are a winner. I am a winner. Use your tongue to say I'm a winner. I am a winner. I'm not a loser. I'm not a loser. Someone say I cannot be sick. I cannot be sick. I cannot die. I cannot die. I can't go hungry. I can't go hungry. I can't go naked. I cannot go naked. I'm not a loser. I'm not a loser. Amen. I'm not a loser. Hallelujah. I am a winner. Nakai ndamwire na ndamwire ta kaingi ongiaga kwiheritwa ndungiheo aca no wega waritwa ri hinya gukira kiria gi thiini Yes. maguta makuruga metagwo cowboy ona me mathiru mukebe witagwo o uguo maguta ma blue band ona ethiru kamukebe no blue band. Yes. That is the power of brand. Yes. Brand yourself. That I'm not a loser. Ono ngikoro ai murwaru mukebe urathoma uguo ono gitahwo mukebe urathoma I am not. Na maodo ni orume. Maodo ni orume. Yes. Ni ande omwe wale amaugite to na thuri to ikarangaga thi nao ni ndi omwe ndatokoretie kuga to na thuri muthuri gwetagwo Kabuda ate ODM baba akua togire ODM ni athira na tukiaria no rume fiu tukeje kurania we ora ciria no ukinyitira ODM togwe hiyo imekwisha na tugitua guo na nitwamenyete nake muthuri wa kutenga ni akoretwo ingirite ODM na agatenga ni atengete alikuwa ametenga hii akina Oburu makirorao magethio gatagate-ine ga gutengwo na kwerekerwo harau buthuka andu atatu omwe wetagwo Wini ungi wetagwo Babu na mimi ni Sifuna. Na kumania na hau wevu ira ekuo tha ici ona wathi bengi mere mimi ndiye Sifuna. Waigara matatu-ine mimi ni Sifuna. Ithuothe ata mimi niko Bishop Sifuna. Na ninaona hata wasichana wangu hapa pia wanasema wao ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. You can see the wave. Yes. A wave by a middle-aged man. Oh yes. Ti muthuri mukuru na ti mwana kamunini. Yes. But look at the wave. Yes. Gatagate-ine ka mundu wa kutenga na Babu na Oburu na itonga icio na aria moikaine tene. Mundu tu oguo. Thaisi amewave nchi. Yes. Ora ciria we ngoma iria cingiuga ta ithu ati ni yathira. Ngoma iria ciuwe ni wathira. Na gossip ciria maugaga ndungimeki. Na rumors ciria ciugaga we muthiru. Ngai arahura wave. Oh yes. Wave. In Jesus. Ethomo TikTok cia kwa ngoma. Yes. Eikiona Facebook nginya ni shaitani mwenyewe. Eno we kiondo withini wa Ngai.
Facebook ya rĩera-inĩ yarorwo ĩkona atĩ harĩa ha views ũkona nginya shaitani viewing. Ona kana ingĩ Facebook rĩkorwo shaitani viewing. Tondũ na kerari gwa terere uraumire na ku. Uraumire ku. How the hakandĩkwo shaitani commented. Wathi harĩa comment section ukona handĩkĩtwo shaitani typing. Na ndarĩkagia gũtaipu. Ndarĩ arĩkia. Shaitani atoire ataipaga. Ona rĩrĩa waciarirwo shaitani was typing. Na taipaga ndũgũtũra. Ona rĩu no arataipu. Na nĩ athi na mbere gũtaipu. No ithuĩ tũrĩ a Jesũ, tũrĩ a Kristo, tũrĩ a Ngai. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. When you hear the Bible saying atĩ gũtirĩ mũtĩ igũrũ rĩakwa ũngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo nĩ mũĩ ũguo. Yes. Mũrĩ a Ngai inyuĩ. Mũrĩ a Jesũ Kristo. Yes. Nĩ atoririe gĩkuũ. Yes. Nĩ aumire mũtharaba-inĩ. Yes. Thakame yake nĩ ya kũhonokania. Yes. Nĩ aitire maĩ na thakame. Yes. Nĩ mũĩ. Yes. Nĩ mũĩ ũguo. Mũrĩ ake. Ona inyuĩ-rĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio against you ũkagacĩra wĩra-inĩ wothe. Angĩkorwo mũteti no atabare, angĩkorwo mũteti no agĩe ngumo nake Jesũ Kristo na arĩa maugaga mimi ni wa Yesu. Yes. Oh yes. So let the devil put on typing. Ararĩkia kauga deleted. Akajeria typing. He mutumia mwarĩ gũkũ mũcirika witũ. I no longer see her today. I don't know where she went. Na niendete kũnyandĩkĩra mũno tũmaũndũ through WhatsApp. Ngona thaa mũgwanja nĩ aratype. Ngeterera ngarora thaa kenda no aratype. Thinacara-inĩ ngona no aratype. Thaa ĩmwe ngarĩa sapa ngarora news cia thaa ithatũ no aratype. Thaa inya-inĩ akarĩkia. Mathaa ta 10 typing ngakore kwanjĩkĩte hello bishop only. Sasa hapo ndio mtu anafika anasema yeye ni Mungu. Yeye ni wa Mungu. Typing 8 hours. Lakini tu frustrate ngoma na mawaganu make na mĩrimũ yake na gũthinĩkania gwake. Athina mbere gũtype. Nginya gũtukio agĩtaipaga. Agĩtaipu nawe wĩke maũndũ maku. Ũkorwo no ũraruta biacara, nĩ ũragĩa ciana, nĩ ũrathomithia arĩa angĩ. Nĩ ũraruta wĩra, nĩ ũrathiĩ bengi, nĩ ũroka kanitha, nĩ ũra worship, nĩ ũrathi mahoya, nĩ ũroka ngwatanĩro, nĩ ũrathoma Bible, nĩ ũraikara na andũ, nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũrakoma wega, okoma agĩtaipaga. You are still living and existing. Yes. Semeni amen. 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 Let me see Proverbs chapter 18 verse number 21. The Proverbs, please, on the screen. Let's allow you to see it. Rũrĩmĩ rwĩna hinya. Rũrĩmĩ rwĩna hinya. Wagwathĩrĩra mwene muoyo. Wagwathĩrĩra mwene muoyo. Ona gĩkuũ. Nao arĩa marwenda. Aca we nĩ ũrateng'era. Ta coka rĩngĩ kahora. Rũrĩmĩ rwĩna hinya. Wagwathĩrĩra mwene muoyo. Ona gĩkuũ. Nyitĩrĩra. Tũraria ũhoro wa rũrĩmĩ rwaku we mwene. Okay? Ndũrĩ naruo? Rũrũ. Atĩ rwĩna hinya rũrũ. Rwagwathĩrĩra mwene ruo muoyo na gĩkuũ. Nĩguo? Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Tarora Biblia ya King James kindly. Neno ino rahudhira ni IRN. I didn't study this version ever.
But I thank God things are happening when I'm watching and I'm in life. Look at here. The Bible, the King James, the popular version of the Bible, it is reading very well. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Okay, let's go to death and life. Why is it written in this passage? Death is the starting word. Death. Nikikira tomahaga kwa biana life. They're starting with the death. And death, the more many meaning of death to Rikaragana inue, they go on to Magasana Kokamara doing a TV. There are two of Hidanio Hiki, to Eraga Mohikina Mohikaniate, the more Tidanio, Negeku, Natomagetera, Ogokuan Koka Kohia, Cananeo of the Ego, Quanyabura, Sokiadiko, Ogokua, quite a lot of meaning if you get deeper to the descriptions and interpretations in the Bible or in the books. Even those who are good in learning and those who are kind of legal, the legal people, the people who are legal or understand the linguistic, you can even refer the Oxford Dictionary. The word death means gokua nekedo kemwe gokua wagokua negokua. Then gokua kure kurata urone kugaterere kedo kegetiga ko function negeku. Ogehora gari yaku mwaki betri kono deraruta wera mondo kuga betri yakwa negu. Betri yo negu. Neke yadikiro gokua todo it is not functioning. Number 2, gekua keminaga not being productive. Akorodra produce we mokuo. Number 3, if you have stopped to cease. No atika goto urarege we mokuo. Leo unatotika na kukua kuko kitu tiatiri na nakuo. Natoka koko kwebere. Ugokua kwate, you are not productive. There's no production in your hands. There's no more production in your life. Then we go to the word function. You are no longer functioning. Kokoro kwa kuneku kutea function. That is death. On a marriages, ititinga na goto mudu ni akua. Kedo kigyogo the in life no gekoro gegekuo no chomo hikanetie nake. That can cause kutigana. Not necessarily death yago kwa na mwiri uyu. That's a one thing. In my understanding. Now, no crowing mwaha na we service in odorete, but in you there is death. There is no functionality. There is no productivity. Before we discuss we are talking, am I productive? If you are not, we come to the tongue. Rudisha your mandish. If you are not productive, if you are not functioning, go to the verse number, the same verse, the line number 2. The power of the tongue. Life and death are in the power of the tongue. Now, whatever is not working in your circles, in your dynamics, and I get to wera warole mekuma haha o menye neguo otumaga witoko wa irimo wa boy wa jiko wa jeri wa gesi wa iderero. Can I tell you it's because the tongue of your mother. Remember wa mamu anyu all your need getari ne kaire tugegwe twatia ne mamu anyu augire wa boy. Ta imagine role me na gutiro toke ga gwita we. The tongue commanded that name. Takitari akuria nyamu anyu yakanekahi yegwete atia akiuga nganga ta imagine go wita go kinya thaisi. You know, even the name Philemona you have Eunice in your mutu imaumire ku mwekorire muheto kinya re ofatithio. Even myself ni ndi murega rito ndahirwo my brother adorite thukuru gwako gwako ukega kunyita haha to ni ndi mukegu kuma guciarwa to wagutoro nathari. I cannot be there. Yedi gethie nathari. No, I cannot go there. Yedi gekora te kindergarten. No. I was taken to school by the maybe mami arare hone ikimuria getumi todo they didn't take me to nursery. Mogure mono no muge die wanu no condition ya kunyita gutu ni yarara gwa thukuru ndakinye guko haha ngiaga kunyita gutu akiura my brother akiro inokana mwana na ni kindu kilomita ta 10 ndokite ndi haha nyamura twetaga ndegege sijui ndegege something
My brother arora tera sokana ni akira mwalimu reke ngwire we oyo akoro ndramwandika otigwo nake ni othie wathi nake ogwo uria kwa Wangari wa muhihu uneana mwana ku ndona my brother ni arakara kimuragiruka muthuri etagwo atia agiciria akiuga James ndabatitheirio againe mwagata mwana ucio wangeci ni amuciarire ni tuli macaria muci etagwo Bray. But my brother said, James, na kumuna na ugade ko James Gitahi. Gekuwa hendo kina my brother akidona kwa idi kwe nofatithio wa ciana na totiari aidi. Ngeigerio. Ngeigerio aidi ogwo. Getio kama idi na kefatithio na mae. Rege kitero James. Ndethukuru geja gwitagwa ni andu Jakubu tondu James ni Jacob. Ngethoma history ya Jakubu no ramatoranire na atumia ari ake no ramatoranire na muru wa nyina Jonathan kereritwa. Ngethie ndabatithio kwa mai maingi ngeeta Jesse. So I have, maybe you may never know JJ means James Jesse. But I take you back to the journey that the name I have was given to me by my brother. Even today. This is the power of tongue. I want now as I'm standing here. Death and life are in the power of tongue. Or more the nemeshito itigo kogusheria death. Itigo takada death. What our tongues will do is will consume death. Our tongues will consume poverty. Our tongues will confuse and consume konina kudalia konina rejection. Eno ikoya kutakuwa kufinish kumaro. Mnajua kufinish kumaro? Mimi najua hiyo. Kufinish kumaro, kufinish. Yeah. Na mutikani confuse ni kuthikulia ciana. Ndio wananifundishanga. Na mimi nikwambie ukweli. Finish. Oiru oria otumagwo ni andu oria na kanduo gituaga. Ogera firifiri ndeke mundu akaga. Nugutua. Kiria uikagirio ni andu ikuona marondo makuo. Consume them. The tongue can command. Gekuone to command. Not yoke kureithwe. Negative the other direction. Na Ngai ni ataburita rurimi. Niwe kinya rurimi rwa fufu. Ali amabubu. Wale ndugu zetu ambao wako na ulemavu huo. Nimishe hiyo igabaga. Ta imagine Ngai ni iguaga. Ni mahoyaga. No ni kugaba. O makigire kana Ngai ni iguaga. Fufu arauga atia. Ta imagine kona iguaga mundu tararia ewe. Ogeja kwa dress. Kiundu giikarita gwaku kira just go. Na wire Ngai akwehererie andu aria mahana arogi. Aria maragia negatives. Negatives. Aria maragia negatives. Joro, you can take me to one scripture. I want to talk with you that I want to see Proverbs 12 verse 18. Proverbs 12 verse 18. Just right there. 12:18. 12:18. I want to talk to you. I want you to hear me. Ate omodi. Adore your reckless. Adore your evil. As your name is Xiao. Ikorogo iseko huruja. Na shoshito neko higa. Todo you are able to tell all those people that speak you negatively. You can say back to the sender. Oh yes. Back To the sender. I say what? Back to the sender. In Jesus' name. The tongue is evil. Kuri kanwa karagia gata sireti. Tago desaga kwa rohio. No rurime rwa mundu mugi ni urarehage ogima. Taigua hii. That's the tongue. You know, my wife didn't know that I know about tongue. He didn't know me that you think this that Sunday. And you know always, I always surprise you. And I will continue scaring you with the scriptures. Sit on the chair well, put on the seat belt, and watch me and listen to me. You hear a lot. Bible shidiramenya iraumire ko IRN guciane akwareria jensi gikuyu maraigua gikuyu gitu kiugaga ati mari nime ihana megere megere ni ruhiro rira utemengagira ng'ombe mahuti
ruthiururuka gugurukirengega mahuti macio icio ni mengere icio ati ituhiu tuthecangaga andu na tondu tuikarite nao muikaraga nao broti mwikiama nao mwendeborasi nao turatuire nange haha na ni atuhiu tu hatuhiu ni anduire nange haria nduire nange gutiro nduitonete watuhiu na menye athuri ukamenya the yaku ni yathira ira mutumia waku agakwira umwonie indo ciothe we arugamete tanyita iru riri ra kuguru kwa motho wire karibu kiti ni mutikanyite. Let me tell you, you live amongst these people. Mwalimu nyo ino korona ciana nyingi no hakoro muciari umwe tho ya thukuru iyo. We have to tell God to hereria ya. Thank you teacher. Tondu riri mundu koi muno na muonetwo nake muno na muthiete nake muno uria wothe angiuga ni witikagio tondu muhana ta mutindanagia. No ngikorwo ikarite na andu mero tuhiu ni miciao ihana mengere ni ta tuhiu turia tuthecangaga. Don't accompany them. Don't accompany them. Oh, yes. Did you hear me? Yes. Na ti andu othe meragwo kwa heri. Yeah. Niguo. Sure. Yes. Yeah. Unaona hapa kuna wachezaji wa vyombo nafurahia vile mmeshika vyombo vile. Thank you soloist, you are good soloist. Thank you so much. Shika tu gitaa lako hapo. Gotire odo onoreko okonogetie mundu atendaga kuweherera. Ndungihota kuikara na a friend who is consuming you daily. Okay, no wake. Yes. Nike mwikuru mugikana mundu. Athuri ndamwira o, riru kugwa mutumia aku akwira, no ende kumenya indo ciothe ciku. Omenye euroje yaku ni nyandike. Another friend of mine, I believe he is not watching. I hope so, he's not. Or even the way I put it, nobody will know who you are. I'm sorry. I'll hide the name. About a year ago, he came to see me and he was so much worried. Mwitu wake wa form 1 na mwitu wa form 4 na mwanako wa form 1. Makamweta tefafa. Na huko thia garuguru neni atini mugunda ri no twende uritu sheria. Kemana tuthie mugunda na Ivasa. Wakaingia gari. Akeneta muno na ciana. Macuka mugunda-ini wake. Mwiritu iwe imbere yake muria fafa no tuonie beacon o haria kona na kona mugunda ukinyete. Agikira omwe we rugama githino cio ngi hau na ke githi beacon gitigara emwe kimureke jige gari haria maki beacon iyo makirora makimukora bakura well it's good thank you magiuga macoke maigira gari ndauthi komagura raji makimwira ni tuiguaga ni uri cia ya girigiri can we go turenda kuona. Can you imagine muthuri ayo irona wega wa Ngai akihura gari ngwe girigiri pu kemera ni giki kemura ni ta mami yagwetaga tari ithatu so can you help us to see the other two akimatwara makiona gakimagurira nyama handu makiria na njire kurigwo menjira-ine mwanake akimuria daddy ono wathikari ni tahaigana atia no twende orokuona akenyitwo ni uthuri hanini wa Ugikuyu akimoria karesa fi mureka kana variation ya indo ciakwa kumura yes niki kiratuma. Can you imagine ciana icio cia muria atiriri todo most of your age mates are dead. Likariaku ringi muno ni rikuo enwe todo we muoyo no nginyo twenie ta ciana indo marami niki
Oma had the offer because they have judged that your age mates are dead. Well, okay, kata we muthuri. Magumira how? Magumira how? Na digioka kwao, ona digethi kwa nyina na matingenyo na kou, igethio kwa maito gicagi. Kendagio keo kimwe, gonga, gonga, gonga. Giathira ngaguthukira kiu kingi, gonga, gonga. Guthukira mugunda, nyonge, nyonge. Haria gathirira ngekue. Ni methe ciao. That's what kind of go did car. Don't appear at all. Can I tell you? These are the damages that we have. When we live with the people, maraire initial discussion, dinyamaga kinya dogwe ni egokua. Mwire ya mutware. Umenye nigikara marare na kio. No yikoro ciana ciaku cinene 1 2 3 4 5 6 ciana ciaku omenya omwe wao uria wothe arakwira niwe speaker wa bunge nyina. Is the speaker in the house? That's the speaker in the house of the mother. I'm sorry myself, I don't have ciana ciothe nene, although I'm a bit scared. Emoyo kwa kwina wakiri agitigira muno matikana gicoke magikarethera mukuru ati hanene 2028 wakiri ucio ne akarogama hihi mbere igoti na igoti. My Lord, it's the time to relieve our mother from this burden according to the Constitution, Article 149C, read with Article B of the Constitution. This guy has tortured our mother for the last 40 years. Your Honor, it is the prayer of the mother to have this let man go. What is your submissions counsel? My mother need relief. But I thank God myself and my life cannot be there. I'm just talking and teaching you. I pray that your children will not do so to yourself. Yes, amen. You cannot do all the jobs you do. Although one time he told me about 10 years ago, toikarite balcony-ini gwake akijira reke ngwira ndu mwe mundu wa ngari ona mugunda ta uyu na niwe uradonire na thina hai no hoyagire Ngai ndikana rware tondu nginya kwendia ndikahota kwendia thibitari. That's the truth. Ciana ciaku ikwiraga we niwe murwaru na niwe urakua time yaku no ahuthirire uyu mugunda ndungiendia wethie no rute nuhu guthaka puru. I'm telling you. But I'm telling you today, we bless our kids. Amen. And we bless our wives. Against you are living. I told you another day when I was in the radio. Modoko mwe emruaru mono. Murimo agokua. Akioya karamu na karatathi. Akiandikira ario ake atatu mari ando magithomithitio California na magagithoma wega na ni ando igota matiateithirie itha ona ha ona murwaru ona ke na moka thibitari makorire note ere atigite augite kuri ciana ciakwa mbeca ciakwa ciothe na dhahabu ciakwa cirungurwa nyumba eno itu ndarikia guthikwo thariai muhurie mwenjerethi nikabira kanida muheka responsibility mwenje no mugukora ithanduku rirari na utonga wanyu wothe you can divide among yourselves na mwiturire ithe mathikanire hota hwaini haraka muthia thonge magicoka makigwa mugunda nyumba makianjia komomora makienjaga marima makienjaga guthikuria nyumba ithi pio makimomora floor magikora githanduku gia cuma makirana uyu murigo makabatia murigo igoro ona safi hatire ne gutua negatha marute thabu cia muthenya na mbeca
makorire kanoti otakaria kandikitwo foolish stupid new children tharia yeno ete nemwarekia gotharia no akai yanyu hatu nduge handikitwo nekomera iri moici ciana nduriku nemwarekia gotharia no yari yakwa reu thiei mwake shanyu matire bia matire kende manyarira ithe haha niho ndirenda tutindike twekere frustration tutindike ngoma iria itukinyiraga ngoma iria ciendaga gutugaya ngoma iria ciendaga ciana cia kucitigio kue nitorega kamboni gakurubu tukoragwo nako ka family mucie na hende mwenjirigite kurora uria marandika mama na watoto wote wake wako kwa hiyo group ngiona atumite kabica gake kahindi ari murwaru na akandika Ngai ni wega ndiakuire ciakwa ciana ciakwa ingitaga o mam. You know, I felt for her. I felt it came from her bottom feeling of if I died. You know, it's like crossing your eyes so kwa ciana ciakwa cingiriku. To men, hari arome maundu mamatitu tuburaga muno na mobirora tuobirwo todo mutumia akwirwo agigakinya kinya kutwika in love kana kunana na mundu ungi. It takes months and years. No idwaro me ona masakaine ma mutumia tukoragwo turi o sawa. Hari andu ena okwo magoikaritie masakaine mau nduri wiki. Nduri wiki. Asa. Ndona wana rume mathikoine ma mama wake ona no mukena kenu. Wara uga tike korora mwena uria ngai. Sawa rakendole wana ayo elda. Wana mundu mathikoine ma muka no arakena kana akiraga thuti tarathira he madamu rarehe big jicio. But I want to suggest that Mama was, when she was writing that, maybe she was looking at me. Akesiresiana siakere. Koneda kuire. Go see next year. We'll ask you and we'll invite you for an interview. You tell us what you are thinking. Ate siana siakosi getaga umam. Na ni amenya gadekuo. Ni amenya gadekuo. Na aga saya tasiana sigia getigirwo lakini anajua mimi ni Sifuna. Now I want you in your capacity of thinking what I'm teaching you nemeiria shisharagia gukua gwaku ugage kana mirimu ira oikeirio itomage omisi ciana ciaku uria muoya wanage tadakuire. Even all mothers, I think all mothers, can you wave me mothers? Nyonia yoguo. Do you really love your kids? Very much. Gayaroto mamuture. Amen. Murere ciana icio. Amen. Naguo rurimi ruria rungiugo ndungere. Oh, yes. Ne twaro kiria in Jesus name. Amen. I want to tell men. Tabiri hada na admin. Na elder Karomo be teaching these men when the other clergyman here and all the pastors here who get a chance to speak. Life, life, it starts from what you are now. Yes. Life is what you are now. Yes. I told you I was born for this. This is what I'm born for. I was born for. Always gloomy. Always sad. Always gloomy. Muda kiuga gloomy atana ke koyo. Gotuka. Let the heart nego. Go viba, thank you. Ke uneke koyo kia kore gwito nyire, kiritoge viba. Ovyo mudhibaru. Even now na to have practical kanitha, look at any lady. Rora any lady about you. Mutumia okuhereiria, just look. Rora mutumia tu. Look. Yani ginya divas murarona na mutindaga hamwe na mugatuo tamurega ni ginya murasima irana. Wagarima ito, can you look the other lady? You see? Higher. Hedo mureka ogwo, look at men. Tarora arome. All the mahano. All the
Camera. Ndodora camera. Tarora. Mugota ati oguo. Tira maubire. Pana. Pana si maubire si mafikiria. Teri wanyu dwarutirwo Ukraine. Atumia mega kwa na wanyiri. Hatiri teri fresh. Atewa you know wakoreho. It is the way you were brought up. You are brought up. Ni aciari mamwiraga ndukarire wariro kahurwo aturarira na we mudrume urarira atia we mwana. Your sister no arire ginya hwaini. No we nduri na handu hakurelease emotions. Ona mutumia waku no arire ginya Ngai. Ginya hakuhikira kwa kiraga Ngai ya intervene. We ongathatie na thimu ogu. Te we live. Ata mudromene no atheka wega na ariko no utheka gi uguo muthuri uyu. Pastor Mase, you see even your husband ana mutungateri esawa. Look here, a praise team guy. Look at the guitarists. Why I want priesthood set up must be known by Aromera Mekanidoyo Wokena. Keu Kiato Miraromera deny your joy. Pastor Mufea must be watched and forced out of our hearts. Oh yes. Yadi get on hand in your dokonyi magodeka. Na nikiwa na kinya mathiko maingi marume gwathio hara hanya bura mwere wa umaja ukiono wona kandu mauga Ngai kari Mangai dahana we titake tiwe na ni arume tu todo kinya. By the way, do you can mudu muku dal smile mudu muku ni dal mudu muku ti modo mwekenu mugishoka muikari yoguniki. You know, I love laughing sana. Ona kora doigi tukoroko no matithekagia no akiruba ya tomaga theke. Tuesday is a therapy day that makes me happy. Can you lock this for me? Yeah, thank you very much. Thank you. They decide to make your life difficult. Remember, you know that's a demonic move. Because to joy to you is no longer a blessing. That's why I want to bring you to this point of being joyful. Na kidogo nikiona nagio na ore ore ka ukoneka kanewe wakio. Now, ladies and gentlemen, my sisters, my brothers, we have to start using our tongue to command joy even when there is no joy. My dolly. I want to see every one of us crying to the this year. To the emotions this year. Amen. To the kwege kone wega wa Ngai. Alu athuri kira kimurito hagira mesire ini manyu. Na ora warerirwo na gukumwo. Ejo ya mwenyu ni meragwo we otige thukuru nigetha waithera wanyu athome. Ndimenyaga kana gakahini ko kera gwa gatige. Your sister athome. Gwatuka gutumwo kwene cubia ngana mutu utuko. Na riu tha ici ni agohete Ngai akamuhe uhoti wa guika Nairobi. Guku tuli ni Nairobi, Kahawa West, one of the becoming city, the biggest city now this end. And here you are. You must start being happy. Oh yes. Aizoni we dirauka. You must be happy. You must happy. Muthuri uyu katoiguanira nawe. Ona haria murigo waku ri. Pingia mkono, mpige mkono kiasi hivi. Thank you. Si vin. Eke kwenda kurora thina wa rume ginya tha ici ri. Ginya riu ti. Yes. May God bless you.
Chamani tiguo. Yes, we must smile. We must. Ona thuria ndona kurukuria thutha gutiro horo wa kuhinyiririo ni mwiri uhinyiririo ni merimu uhinyiririo ni kino tore gikeno kia ngoro tu hatire hega thuri kamwe ndariro ni mundu murata wakwa ati kariaga dego tego dego na safaci aria dafa na safaci akaruma gicikogwa agekira kanua dego icio akanyita safaci agakuja agekira no arari o akioya giciko kingi atarora sabaci kande wekiona mundu ni ariaga wega muno agiciria thie die thumu wa nyina oke arietake endia thumu agioka aroma ndathekire ndaiguire undu ategwekeria ni ngoma akoragwo nacio aha ni kunania we ona ari irego ni ungio we thini waku niko kwina ngoma ya uru and you have no joy. Joy kiruto hariwe, you'll never be happy. Yes. You'll never be happy. Ono ngekuwa nadage. Akoro thini waku gutire muthiki wa gukena, nothing can make you happy. Yes. Sure. Aciari aya mwehandira kumwira be happy to your children. Kenagira guciara kwanyu. Amen. Wareherwo shati ne njega. Wareherwo blouse uga amen. Wareherwo iratu uga amen. Mutigatuke ciari aria matare ngatho. Yes. Tondu atoto hana mengere. Wareherwo thikati ukauga ketakire na blouse. Twambio kenere. Athuri. Urareherwo shati ni muruguo shati ukauga niwe nyendaga cia moko makui. Ndungikigorire. You know, in this church, I pray and I bless you for the joy, amen, for the laughter, amen, from the bottom of your heart, amen, and in Jesus' name, amen, amen. Ebuku ja Eunice, ni orumono, tado muiretu yone, gaini ari murathi manane gakena kuhitha ni hiki wake haha. Amen, amen. Ona korwo Bishop akire kuwa wagwe kama wira maingi mau na ninge kihe wira ora weho. As I said that he's a boss now. Na Monday alinipea kazi tangu wakati ule ndiye daruta wira okay tonda darutire Monday wakora thima nyumba ya nyina wa Brandon na dia menyaga nguo ngwikira atia but I was helped. Now what can make you beautiful and beautiful is the joy of heart. Okay? When your heart and mouth are not judgmental. Korea do igira kama isheni maoma kana tari DCI. Wewe umana kuwa mura nedira kwenda Eunice ni jiguita no gwende na kekeja kumura wasiari tori. Kare we rora dekana. How old are you? Tony Jesse Roya. Ni ori twana na kuja no roria riu. Mudo meme ka 25 no akora matari mau do ni mau. But I wanted to tell you, you better not get into marriage if your heart is not okay. I call away when es alone, you have never conquered the battle of joy. Be joyful. You'll just die. Very true. Am I right? Yes. Be joyful. Be joyful. Ladies, be joyful. Amen. Have your heart joyful. Amen. Again, if your heart is not okay, you have killed yourself. I have seen Nigerian mothers matwarirwo gari. I mean, mwana okita mushie almeda Lagos. Ano nenyi na kiruta mabagi mametu nado. Atumisha moka. Na mwana ga yue. Hey, oh my God, oh, my God, oh, this is my son, oh, my son, you come back, oh my God, Magidrokaga, Arolia Morio, is this your car? You bought it yourself, oh, it's okay, my son's car, I got to look at Gary. I to, hoi, hoi, hoi. Guy, niane thiete ngagura ngari njeru Mombatha
ndathia ndĩ wiki ndinathina ndereba ndathina ndege ndakinya Mombatha ndarora kĩbeti gĩakwa na ngari iria irendio nĩ ndĩ aratakwa ndĩ hau mwarabu ũmwe akiuga ate boss akenera horete thimo kwa akauga ngari ĩ hau yonio Maina. They call me Maina. So the guy that I got there told me, is you Maina? Well, yes. Munenera ugotwarwo kũrĩa meri-inĩ mĩrigo ya shuka ngari nĩ shukĩte nginya citakiriyĩtwo harĩ mwa arenda wone. I was taken there. I loved the car. And let me tell you, that car tikinyu ngari 10 gũkũ ona ciaingĩ hamwe no 15. I bought it. I decided not to give a driver arĩa marĩhagwo kwambatia ngari ngiuga nĩ go driver ngĩthi kĩgũra Kenyatha na shati na open shoes ngĩrũgama ngari-inĩ yo kĩmera, you are taking me home and we are going with you and you are mine. Ngĩingĩra ngari wararara nĩ ngari gũkĩhiũha nĩkũhiũha ndakũrire kũu kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ ngĩwabata ngĩkinya kĩndũ thaa 8 kenda ndarĩ nja ngĩingĩra kũigua kũnoga ngĩkoma ngũgĩũkĩra mũthenya ũngĩ thaa 2 thaa 3. I didn't get my wife there na ndanjĩrire ũhoro wa ngari ona ndonire ona hwaĩ-inĩ ndonire ona wiki ĩyo ona ndiĩ kana arĩa meona biũ Guy nijeterera ati mũndũ agũkĩra njĩra hey daddy amka ngari you have a new car, oh this is a good hey yeye ni Sifuna na mimi ni Sifuna ona ndatindĩrĩire ngĩmaka atene nĩkũmenyana na ngari oh see nĩhagĩrĩire you ladies be joyful for the little thing done. Nuona kinya kana gaku ũngĩkakũhũrĩra mũthiguiti ũkahe gacoke mũthiguiti nĩ akakwĩra mam atawe kula bless that child no mũrute na gũkena akorwo mũkũnda kũrera ciana ngenu make sure you are happy to make your children happy. One thing I know, because that's not part of me, ni part of the mother, I have learned of the time I have been home, my little boy ndangĩingĩra nginya wabici yakwa atagũthagũthĩte ona gĩikaro gĩa thuri thingira wa mũthuri angĩgũthagũtha kwage kũhingũrwo, he just go. And I asked him, nani alikufundisha hivi? Ati ni mom. I came to see in my books, if you don't knock rumu ya ciana ciaku kĩingĩra magagũkarajaga gwaku tondũ nawe ndunokaga kwao. Teach them by knocking. Mũbĩ akora mamu wanyu muoyo thiaga nokera ciana ndathi kwĩ mami na makamenya thia kwanyu nao nĩ makamenya thire wa gũka gwaku tondũ makauga dini athiaga gwa aciari na ndathi kuona baba. But if you don't go there, don't expect your children to come see you. They have never seen you do it. Am I right? Yes. Tugire nĩ kũrĩ andũ me nĩme ihana tũhiũ tũrĩa tũthecathecaga. I want to tell you, tia gũtuĩka mũru harĩ andũ arĩa marĩ we nawe Ngai arokũgirĩria andũ acio gũikara nawe. Amen. Ngai arokũhereria andũ a tũhiũ acio megayaga. Hey maito, unaona hii nguo yako no kũrĩa yagayanirwo tene nĩ cousins ciaku. Can you stand? You see this? Nguo ĩno ũngĩaga kwĩmenyerera no ĩhumbwo mathiko-inĩ maku nĩ mũndũ. I don't know whether you are hearing this. Pastor Mofea, I have said it again and again. Niĩ nĩ njikarĩte nĩ tũthiĩte mathiko na Mheshimiwa Sofinka ngakora ngari ya mũrata witũ woragirwo. Ngari yake yarĩ na brother ya mũka. Brother ya mũka nĩwe wĩna ngari mathiko ma mũndũ. Ngari niĩ ngĩkĩra ngiuga niĩ ngari yakwa kaba nginya ndarage thĩiniĩ nginya rĩngĩ ngakoma igũrũ guo tari wa ngari igũrũ wamenya ũngĩkoma ĩgakorwo ku. Na tondũ ũyũ ũgĩkoma rĩ hũthĩra indo wega. Nguo iria ũngĩkĩra iria wendete, use them, wear them now. Cikagayanwo nĩ sister ciaku mathiko mathira na cira mũnene mũno nginya mama wanyu nĩ oka ũtuithania. Weke wethi kati na we browthi we iratũ cinde hu na we ngũĩ we icio ngũĩ njuĩrĩ yake njuĩrĩ yaku ũtekĩrĩte njuĩrĩ yo ĩno yo mũkũrũ
ta imagine, start enjoying your life now with what is there. Kenera mutore waku na kiu wina kio. Mune thia kage mutino akarengwo kuguru. Kiratu kiu gitikaingira kuguru ringi. Wear them now. Ni kinya nguo teno na ni nguo tari ya raithi. No thi nayo mugunda. Tire handu thekoro nayo ni. Ete atugagite gwikira nguo te tone ya guthi handu. Ona mugunda ni handu. Mugunda ni handu guthi te nayo handu. Eni. Sarome ne kiura ikaro ura makoguo. Kahe nguo tarekira. Nduikire ciothe nginya hae hiuru kira kia mukanye nduthie nakio mugunda tondu kuhindu ngikorwo thibitari na ndugagikira ringi. Why don't you love your life? Have life in your life. Uthinekanetio ni andu kerwo maundu mako imena ukaga gwitiritaga. Can you start loving your love, loving your life? Yes. Adoya getwende tena tumetaga sweetheart. Sweetheart na ndo ingi. Babe, honey, porcupine. Ne aya marajira. Yetini dago go wakiri. My lady is here. Marajira takinya porcupine. But all these sweet names that we call others, start calling yourself. Tuweka dari yaku mwene kwanza. So we are, by that we'll stop all mouths. Man tonwa tuothe tule twaragia oru. Toto tuthomiro Bible ini. No way. Ndukanetikire kuingira kirathi. Kia life, kia death and life. We are going to take that part again. We revisit it. We argue about it. He mathabu twekaga marama iguru na ya iguru na ki. Metagwa greatest denominator. Metagwa atia? Kira githi reciprocals. Kiaga awan haha thini. Ehora twara gwa toka ogikaita buri utikirikana wekaga reciprocation na bera yuma thigathie iguru. Riu turoya death yo nethie na kou tondu nie ne jora Biblia yugite. Ate waiguana na Ngai ri. Na riu koja kumwira uguo niketa muthimu yethere. Ate waiguana na Ngai ri nginya merimo yaku ikarwaragwo ni thu. Kogo na mundu ararehe iguru mwire urathaka na mundu moru. Urathaka na mundu moru tondu nginya murimo wakwa urwaragwo ni thu. Mundu atuika thu ni arware. Na wakorwo tari na andu acio merimo yaku irithiaga ku. Akaita mwana Ngai no kinyonanagie maundu. Ate na ciana ciaku, I'm quoting the Bible. Ate na ciana ciaku ro ndiro mitura huthira. Ate na ciana ciaku ne ikegwatira ihingo cia thu. Guy, your kids. I love the way I see mothers today with smiling faces. The weather is cool, it's green, they're doing well. And I pray even your children will be greener and greener and greener. Even the fathers will be good fathers of big boys, good girls. In Jesus' name. Because I came here to speak with my tongue. Until you will possess the gates of your enemies. And all your diseases will be given to your enemies. Na murikanaga Israeli. Demureka uruka gege kumukeni hanini. Oitekyo ine witu. Bare Israeli diageina na dhahabu moko. Pastor Mas and the team. Da matiare kedo ginyami diraisi. Mari ageni matigetikiro ko access idoisho senator. They were just guests. Mari agota ho mari gobo, not guests. I think toge medaki IDPs. Matiare. No men ko theinie ne mo ini au. Ne mo ina Ibrahimu na ne mo ikirikaniro ke Ngai na Ibrahimu. Ne kyo marutetwo goku kwina bara makaigwo Goshen. Todo ko Misiri ko gatoro getagwo Goshen. Kare getagwo free problem zone. Ngai ame erire Musa abo matware Goshen. Makegairo itora litagwo Goshen. It's a free problem zone. No disease, no poverty, no sickness, no hunger. Are you hearing me? Dreda Ngai kuma omothe mweri uyu agutware area yo etagwo Goshen. No sicknesses, no fear, no poverty. In Jesus' name. Akorokore to bara ine ta icio Ngai orokuheria na agutware o haria hethayo. Sema amina. At the same time, the same breath, Mero maume Misiri. The same night, mathire nyoba cia Israeli tiothe
makimera riu ni hindi turathie nengera midira ciaku na icuhi ciaku nigetha ngakiririkanaga. Can you imagine atumia othe marutire migathi na midira na kigothe gikiragwo ciari nginya nyamuta icio wina cio moko, and I'm happy for this. I've been always telling the ladies of this church to be doing that. Na niwe goguo. Thank you. Na naona Senator pia ako na moja hii kwa upande wa kushoto kwa Kikuyu na Kimathai itako Kenyatta. Hiyo hapa Jomo Kenyatta ni kitu inaitwa Kenyatta. Kimathai hiyo ndio Kenyatta. Wafanya hivyo waone hiyo Kenyatta. Ndio hiyo. Na ukiangalia President Uhuru hata saa hii anaishi nayo kwa mkono. Ndio hiyo. Koguo ni wega uguo. Can you imagine ndo icio mwikirite mahinguraga makineaga andu aya Ngai tondu Ngai ndendaga guthie nao mari atheni na matiga mamenire Ngai me njira-ini makiruta indo iria magitherukia magiaka Ngai amuhianano makihitani na Ngai. Indo icio mahetwo ciari billions and billions currency iria yari ho no thaka wothe wa Misiri thahabu ciaona ndu makiuma makuite. I want to speak to you. Kore guothe ukoretwo hinyererekeire, come out with the gold. Walk out with the gold. Walk out shining. Amen. I say again, walk out shining. Walk out shining. I love some things I do and I see. Matthew chapter 12 verse number 37. Hema odu igekena onanine ndimuratheire muno ndekenya ndeirathire. Ndirathire haha juge ningakorwo ho nyone ndiroreire hindingi ndiona mundu witagwo Beckham wari wa England sometime arwa Man U, I think Manchester United Beckham neguo andu amufira ni moyo guo David Beckham komuona handu mifira rarahuragwo ya mabũrũri mau ma North America ate ejukua-ini eroreire athaki magithaka ati yani striker na kama na mena boy ingi yari ya Italy ya horire mundu hindi Zinedine Zidane ati ni kwirorera ni no nyende muno Ngai atoige na muige nyui matuko makerorera ciana na kianini magikore wekaga tene Ngai ene makorwo haria makaugaga akorongania haha roho wake na ihani hotota gwetia hinya wa mundu uria erijerire uria akono guikara na nie nginya ndithie ni urege na hinya maita meri na karira arorire agithie akimurekeria hinya Ngai aramutua models iria ikaheaga andu ethe hinya iria ikaroragwo ni andu ethe makauga Ngai woyo ri aroteithia Ngai wa mucio uyu ri aroteithia Ngai wa utongo uyu ri aroteithia. Ande kwenda Ngai andeithia na mundu athire orona nie ngakorwo hindi mundu mukuru nyonagia hunjia makiambatira na Ngai atuhe generation njega ya andu mekuruta wira wega na andu mekwenda wira nigetha mambate rimwe ndi handu micamani-ini yao ringi me Uhuru Park ngakora hindi mundu wari Sunday school guku ngihunjia ahugora uguo akihunjia anyona akauga mzee yuko hapa uyu ari baba witu ndekahe akauga Ngai wa JJ we watwaranire nake honia andu aya Uhuru Park. Atumia aria marutaga wira wa thoko Ngai aromwambararia muruta wira munene mugire thogore Tanzania na Uganda mugire nginya China nigetha airetu aria makanjia wira 2035 makaugaga mutumia uyu ari ndamuhitukage na nyanya ori ari ndamuhitukage na tukuo no Ngai wa mutumia uyu oroteithio oronani. Are we in that Matthew, please? Yes. Are we there, Matthew? Nigokorwo ciugo ciaku nicio igatuma utuo muthingu. Tajira ireki oguo. Nigokorwo ciugo ciaku nicio igatuma utuo muthingu. Nacio ciugo ciaku nicio igatuma utuo muru. Nigokorwo ciugo ciaku tatiga hanini no tutwarane na inyuĩ haha ithuothe nigokorwo ciugo ciaku nicio igatuma utuo muthingu nacio ciugo ciaku
Nĩcio igatũma ũtuo mũũru. thikĩrĩria rĩu haha tũthikĩrĩrie haha nĩ ciugo cia pastor wanyu cia mũbĩa wanyu cia bika wanyu cia bishop wanyu nĩ ciugo ciao ciakwa nĩcio aha Ruo mũthingu ũguo nĩ rũrĩmĩ rwao wakwa. atĩ nĩ rũtũĩ rũrĩmĩ nĩ ruo rũgeka atĩa Ũgatũma ruo mũthingu hai atĩ ona ciugo icio rĩ no citũme ũtuo mũũru. nekio ndiramukanirie sande ĩrĩa ĩngĩ menyagĩrĩra rũrĩmĩ rwaku ũkĩaria no rũgũtũrie thĩna-inĩ ona no gũkorwo ngĩme haha mateirwo nĩ kanua ona angĩ matigirwo athuri nĩ kanua tondũ gwĩ tũthuri tũtio twĩ nyugunyugu nyingĩ rĩu gwĩ tũthuri tu gagĩthiĩ no ũigue nĩ ngari ya soda gĩcokia mũtĩ nĩ inegene kokokokakakaka nĩ ngwenda gĩthomo gĩa athuri haha elda karoma athuri mũbange haha nigetha tũkameka nginya deliverance lazima muwe mna furaha hau hatirĩ kwarĩrĩria aca ũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkua thaa ici nyokwa nĩ mũkũrũ kana hihi ndarĩ ho tirĩ mũndũ ũngĩgũkua nĩ wĩkue na ciana iria ciaku wendete mũno ciana nĩ haiciĩte nyina ciathiĩ rũraya ndakũra ciathiĩ rũraya cigĩraga nyina tigai gũtua mũtiramenya ũguo athuri matiganagĩra ndege nĩ magũrũ kũraiha ũtigagwo na mbũri na ng'ombe na kũgũra gatokeni ũtukũ gwĩkĩra nginya tokeni ũkiuragĩrwo nyina rũraya Ngai hatirĩ mũtumia na cuka hakuna mama akona leso ebu nipe hii Monica dada huku nĩrĩa mekaga ndũĩ nĩ ngoretwo rũraya rũu ndũkenyitĩra haha mũthuri ũyũ waikara hau mwĩthikĩire hau Ngai ndĩmuonie gaka gatikuĩtwo gatarĩ gĩtũmi mwene ndegũkĩte na kwatĩ na mwana arakua karĩ mũthemba ũrĩkũ one unaona gaka ũguo gũcira nguo yakwa nĩ slippery nona haha ĩyo nĩ third floor ya mũtumia third floor shuka wa igũrũ rĩa bra Massachusetts Texas kwa mwari mabatagwo gũ stairs kwa mwari ciana mwari aciarĩire rũraya ona itiũĩ gĩkũyũ cigĩikũrũka nĩ aroria ciana you people tondũ kĩo gĩthũngũ you people aikũrũkĩte ũguo oka kũnyua cai na mĩgate na sausage na bacon etirwo nĩ mwari kana mũriũ we ndũrĩ handũ na nĩkĩo ndĩramwĩra arũme mũtigaterere atĩ nĩ ũkeyoha cuka ũguo kuna mũtumia ũyũ wakuhera haha nĩ mũtumia hasara nĩ kuga nĩ mũndũ ũrehũrithania nĩ mũndũ ũretha indo ũyũ nĩ mũndũ ũracaria mbia marigiti ekĩno ngari-inĩ egwate ũyũ nĩ wa gwetha indo no wona wĩ haha nĩ wayu mũrona tarĩ itherũ rekaingĩ mwĩre tũrĩ ona inyuĩ haha na nĩ mwĩ kũrĩ ũmwe witũ gũkũ mũtumia o gũkũ gwitũ gũkũ ũmwe mũriũ ena kũu mũriũ ena kũu no ihinda inini mũrigwa mũkũrũ nĩ athiĩ bishop haha no kũgamba na mũndũ agatigwo haha akĩgambĩra where are you Mungu atembee nake mũkaraugĩra you know you guys always makes me happy I tell you Ngai witũ arahe athuri aitũ gĩkeno ndahoya Ngai ahe athuri aya thayũ to gwetha na kũrwara na gũkua ona inyuĩ gĩai na gũthi kwa arĩa anyu na ariũ anyu mũgatwarwo kĩnyũthi rũraya mũkenjwo nĩ Mexican. I start having your joy back in Jesus' name.
Matthew chapter 12 verse number 36, 37 there. That's where we were. Nego korosiko siaku ne sio igatoma otuwa muthingu na sio ne sio siaku ne sio igatoma otuwa moru. The verse number 38. Tathikiriria ate sio siaku onatigana na weyo. Tathikiriria haha sio siaku ne sio igagotua. Ndio mothe hothera kanwa kau kugotua. James, go to James chapter number 3 verse number 5 and 6. Rush there very quickly. I want to do something else. Nataka kufanya kazi nyingine. Yes, I thank God for you. I thank God for this moment. I thank God. I thank God. I thank God. I thank God. I'll put you on fire. I want you to be permanently ablaze. Permanently ablaze. Oh yes. Because we received this new year with joy. Na toke declare maodo. Leo turahe wera omwe tukanua. Wera mutigaru. Lero rimi. Your tongue. Oh yes. Doigatage kuo na kehera gwaku. Tugirage kuo either not productive, not functioning. Hakrohe no do waku tara function. Use your tongue to bring life there. I say use your tongue to bring life there. Praise him, use your tongues to bring life there. Amen. Ora wothe mura dathini wa ministry no. Gayarohe life in Jesus name. We have a conference, eh? Yes. Tuna revival. Mweli oyo. Wednesday. Ndiro tukajia. Ginyare. Ginya Saturday. Sunday. The more I announcement here on a new corner in the Pushback Station TV. You can see. We have a big revival meetings here. I and Bishop Mwangi will be there and the rest of the clergy. From Wednesday to Sunday. I speak life to whatever you are doing. Amen. And because you love me as your priest, I speak life. Amen. You know what you do. Amen. In Jesus' name. Amen. Drama de keira ida grupu ne kanitha, draikare tamushi drara mahwa makwa mara magagi nyagamaka. Vikoigere too, they have turned green, bright and brilliant. I want to also to you and your life. Whatever was withering, may it become back shining, green, bright, and productive. Amen. Hallelujah. I receive it in the name of Jesus. Gataraira Jekiro James. Oguo no taguo rureme naruo nikega kanini ka mwiri na rwirahagira maundu manene tarorai uria oguo no taguo rureme naruo nikega kanini ka mwiri na rwirahagira maundu manene Go ahead. Tarorai uria keritete kinene. No, tarorai uria kereti kenene atia. Kegwatagio mwaki ne mwaki kanika mwaki kanini ma. Tadhikiria hii. Kereti ne kuga ne mutu tutabadea. Ateruri miruru ruhana kamwaki kanini tu. I hope you got now another one for the tongue. Kamwaki kanini tu. Gashina gakireti kinene ati nitaguo roeme rogeka. Verse 6. Na rureme ne mwaki. The tongue is fire. Na theine wa ciega citu. Ne ruo rohanetie theinie. Ta imagine ne ruo rohanetie theinie waruo. Ta igua ihaha ateroremere. Nekega kanini nigutukwire tora rumina mwaki arafu akaugatire mawagani mothe mathe rugathukagia mwire wothe ninge rukagwatia mwaki icio mbe ciothe iria cio anombo naruo rwene rugakorwo rumundetio ni mwaki-ini wa jahanamu tarekei twaria ruremero rwateruo hanetio theini omothe ngwendaga muinuke muina understanding of the dynamics of the tongue. Ta imagine kogoro gwaku kweja niturakuona matumeja nituramona mokobra mahoranaga nituramona mehaja na mahure mundu ona magego maria magiru mandu no tamenya wira ucio wothe nginya maboxa na ndota ikundu waninwo na ki ole rurimi hotira handu hera ta mundu wata ikundu no acina githaka ate jesi no acina githaka na fundu kina bomu hatire toyo akarate atire mundu akarate ni moru muno ate rurimi ni ruru gukira indo ciothe ate na ruo rweyo hanetie ate na rweyo hanetie guku thiini no menye rurimi ni fani. Rurimi ni fani, maira mara rurutaga. Kuria ni ruo rurehaga hormone ya mata. You see? Ni ruo turagia magego memega. Rurimi na ni ruo rwaragia.
and yet at no rugujie we ginya we rugucine ona ruruhire ho kai twarie ma aterore mene mwaki hey and you are here seated na no korore mero waku ni rurucine ka gwaku kana ru we cineire life na ruo eko miario waragia muno nginya kabutwo wira ni henda twarutire wira hanini muno na President Kenyatta Uhuru atanatuka president edarutire wira gwake muno and one day netaga ndimutware kundu na kou darugo kwa thibitari twathia gutwara dawa na diare ngari my car was broken ngitomero ngari yakuma kwao ukana driver wao twagitindira nayo tugioka tugicoka riwe munene ni akurire tuoka twakinya hare icaweri tukora rugamite keria nanake na ni ndendaga kuhituka thie ngira driver ucio I think ni mtu wa jeshi ndamuna ntuthia kenjira we jay kagwera jay munene ohituka munene uthiku ni oikara akora ri undu urenda thie na maguru ngari ndaumire hau ngithike mukora muthenya ucio niguo ratumaga ndure njetagia bia ciakwa ndamukombeire hau anake ino sakejoria jay my brother wena bia cigana hau ngemura ndina ngiri na 5 rehe ngikombera muthuri ucio ngiri na 500 araikarire nacio bia icio ndatuma nginya njogua njoroge ngatuma Moses Kuria ngetia bia ciakwa atuka president ngitagia bia ciakwa na ngakiona ri ona ni ikundehera thina tondu ona ndetia muno ndingiuga ni ciakwa tondu bicera iho ni ya ithe koguo ni ciao no ningi naracokire ndirathie kuo thutha uyu maitu ahuruka na ndirakimuria kangotore gakwa agituire atia na akideha murigo akwa ndanairwo hiyo athekete muno ndamuririkania na akideha kangotore kau but in the understanding ya maundu maria mundu ninaga namo therefore you near gire tuhituke and when he went back to his car dotigana ngicoka ngari-ini ngira muthu tutengere mai ndirenda guthikuana akenjira we cannot give us the ngari ya munene ona ngithi kahora ta imagine that is wisdom you cannot go overtaking your boss no that's a misdemeanor you should not do so you can just go home for nothing nemuraji go do madhafu yeah guys madhafu guys don't ni orumuno you know I worked for Kameme FM for almost 4.5 years one day you met na kuhuru as a safari park diona gari yake haria wahituka how do we call that Ruisambo not the other stage inaitwa nini pale no safari park belo kabisa nikata wabata Ruisambo there also here when I was approaching there diona gari ya madam the boss of Kameme by then Ruski Moto gira driver wale na gari yakwa we cannot dare overtake madam agiona nini atethiki kwa hitukira madam na kuu nuri ndemu tengeri wira uthiraga oguo mundu acokaga thutha ukanira mihango no riu guku ni ndunganite andu matari afundithie wega ati nginya ni mageragia kuhituka na makihituka makonania na gicohiete kuonania uria mari uru ngia mekagio ati tumukore mbere that is foolishness mdosi hafanywi hivyo mkubwa hafanyangu hivyo na ukitaka kujua ukikuwa na mundu nyararite munene wake murore kana akinyaga thutha wa munene na kana umaga thutha wa munene I cannot be the bishop here and then muinjilisti kama Sophie amkange hata tendea thie if you have somewhere you wanted to go without coming not ukaikara hata onyonia ate wewe na mihango kugira niye ngorere guko ni ukorwo njigite this is not a house for the aged wagiro tere vio jira nyuma na maundu digokoro lakini not walk in the eyes of your boss that is something that can finish you you can just understand these things how people achieve. God bless you. May be seated, Sophie. We are ordaining you in March April 25th. Mumekubaliana na bishop hivyo basi mpe makofi huyu akona ordination atawaita mumsaidie msimame na yeye. May be seated. Now I'm telling you ogera kora munene wakwe hado kindly don't finish yourself todo toro ruri miri na metuko yaruo
he mundu mwe hindi mwe twi KICC I think ndira muthomithia maundu matari maingi muno ngatara fatara kwadiria hujia tu kana elders tu because this is too much for you. I think too much. Ama mnanielewa? Can you imagine twi KICC kwari muhujia munene muno waumaga America wetagwo Mori Cerulo. Mundu mwe wari hihi ni arigua kana corona korwo muoyo arogamire kwaria mundu ucio areketie kwaria munene wao muhunjia ucio munene nake mundu junior arogamire kiuga. And what the man of God was trying to say is, can you imagine can you imagine I finish here washira na Jacqueline Janet. Can you imagine Janet? You microphone, you get it. What the Archbishop was trying to say at trying guy at I'm trying at what Archbishop was trying to say is yani ore kunya munene waku ginya we build ni kugeragia we ni guthodeka. Can I tell you mundu ucio afuteirwo hau na ri pastor munene muno Mori Cerulo akiuma guku Kenya mundu ucio ndari ministry ni yo ciugo nini muno they finish you ciugo cia kanwa gaku look na nikiona mundu munene ho ona ateti taizo uyu twendaga thuro kuria kangema ni moi munene arikia gutire miari engi Honorable President Ruto ndera tulite president deputy wa Uhuru akinya ni kumwita gutire miario ni ciugo nini so it's my humble duty to invite the President of the Republic of Kenya. That's all. Because takuga tereu muthuri ona uria wona ni kuhurwo twathire githomo ndenderu hindo ndaikara kwa Queen Jane brotira aikaraga botha magithura itu githi ndenderu kwa fellowship ya upload ni ngorofa tainya nyumba icio ciothe cia fellowship ya thia gwakuoyo hindi ungi kuoyo umwe mutumia na twi gwake muthuri wake roho ithie nigetha kuigua kiugo kia Ngai muthuri anjiriirie na githii kihoera ithii ciothe akihora makanika mara mathondekaga ithii agitonyera mafundi ma thitima no haria toi muturi yake amuhoeire wa thitima muthuri cia kihoera indo ta imagine mahoya magithinde kaigire ithatu inya ithano ithathatu iyo ni njira kuonania mundu ucio timufundithie tondu mundu wa priesthood you cannot go pray for all that time before people. Yes, unakata maombi hiyo ongea umefu tuko kuna kimage hoithia kinya mathiko-ini hakuhe mwiri ubuthe ukiwagira kinya ngima no ri muthuri uria agithi kuhutia ndeka ya kenda ndaigwira tuinamire turanoga no ndagire kurangi kirathi na mbere ndaigwira ri mutumia akeuga ukirahi o agithia na mbere kwa njugire o agithia na mbere ri hikuri mandiko manyu torore Isaya o agithia na mbere ta imagine gataina robona gatha tunyite muhunja aigwira koini two muthuri ni hwatigeire arenga mahoya mbire kurora niki gwathie kana roho wa ikuruka kana daimono agithi bafu ndaumire ginya fellowship igithira andu aya ari no wina thina I will teach you more about that. Let us have questions. I'll help you to answer. But before that, on another day, your words can finish you. Your words can make you be. Your words I want you to lift up your hand. Amen. Oh yes. Ruremero akurutika gia ngoro cingikuingatithia ruremero akurutika gukuheheria matuko ruremero akurutika koja indo cia kuruhuruje ruremero akunero kaingata gikuo ruremero akunero gacina kiria giothe gitari kiega in Jesus name. Say amen. Ngai ndamwira ciugo cia kurekereria aikoro turotero ruremero hana mwaki rongecina kiretire etiriti nyingi muno cimbere yanyu ithe titha mitito mingi muno ibere yanyu ona kungi gutumanite ukarigo gukahinguka ri ona kungi utari na mafio kana guo kana tiguo ona kungi ucira ni kwirirwo kana kuhenio thai ici rurimi rwaku ri rurocina mwena uria
rauga no rugocine we na ithuĩ tũragerwo tũkauga atĩrĩrĩ rũrocina mĩtitũ ya mĩrimũ mĩtitũ ya ruo mĩtitũ ya gũkemwo motitũ yothe. Oh yes. In Jesus' name. Amen. I say in Jesus' name. Amen. Today, why noka? Na marĩa mothe ũgwĩka thutha ũyũ. Hũthĩra rũrĩmĩ rwaku. Hũthĩra rũrĩmĩ rwaku. Amen. Kĩguo nĩ ũkũhũthĩra tũgũtwarana na inyuĩ. You'll do as I tell you. Oya guoko gwaku ũguo. Uga Ngai wakwa. Ngai wakwa. Na rora guoko kũu tiga kũinama. Ĩra guoko gwaku kwa ũrĩa ũkũruta wĩra na kwĩra Ngai guoko gũkũ. Guoko gũkũ. Ndakwarĩria na rũrĩmĩ rwakwa. Ndakwarĩria na rũrĩmĩ rwakwa. Gũtikanahurunje. Gũtikanahurunje. Kĩrĩa njethaga. Kĩrĩa njethaga. Na gũtikanarute. Na gũtikanarute. Wĩra wa tũhũ. Wĩra wa tũhũ. Ndathimĩra guoko gũkũ. Nyita guoko ngĩuga guoko gũkũ. Guoko gũkũ. Ndakwarĩria. Ndakwarĩria. Na rũrĩmĩ rwakwa. Na rũrĩmĩ rwakwa. Na ciugo cia Ngai. Na ciugo cia Ngai. Ndauga atĩrĩrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. Gũtikaruta wĩra wa tũhũ. Gũtikaruta wĩra wa tũhũ. Gũtikahurunja. Gũtikahurunja. Kĩrĩa mathaga. Kĩrĩa mathaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Igĩrĩra haha mũtwe. Ĩra Ngai wakwa. Ngai wakwa. Meciria makwa. Meciria makwa. Matikanande. Matikanande. Matikanahenie. Matikanahenie. Matikanandute harĩwe. Matikanandute harĩwe. Ndũĩra mbara ciothe. Ndũĩra mbara ciothe. Iria ciũkaga meciria-inĩ. Ciũkaga meciria-inĩ. Hotithia Ngai. Hotithia Ngai. Kũhotana. Kũhotana. Na rũrĩmĩ rwakwa. Na rũrĩmĩ rwakwa. Ndarũhũthĩra rĩu. Kwandĩka maũndũ merũ. Kwandĩka maũndũ Thĩinĩ wa meciria makwa. Thĩinĩ wa meciria Nyita maitho maku uge maitho makwa. Maitho makwa. Nĩndamatha rĩu. Nĩndamatha Na rũrĩmĩ rwakwa. rũrĩmĩ rwakwa. Matikanyonagĩra ũũru. Matikanyonagĩra ũũru. Manyonere mawega. Manyonagĩra Na wega. manyonere njĩra Manyonere njĩra. ya ũgacĩru. ũgacĩru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Uga Ngai. ameni. Amen. Nyita magũrũ maku maru-inĩ. Ĩra magũrũ mau inyuĩ. Magũrũ maya inyuĩ. Nĩ inyuĩ mũndwaraga. Nĩ inyuĩ mũndwaraga. Ndamwarĩria rĩu. Ndamwarĩria. Na rũrĩmĩ rwakwa. Na rũrĩmĩ rwakwa. Mũtikandwara. Mũtikandwara. Ũũru-inĩ. Ũũru-inĩ. Mũthiro-inĩ. Mũthiro-inĩ. Mũrimũ-inĩ. Mũrimũ-inĩ. Kĩeha-inĩ. Kĩeha-inĩ. Merirwa-inĩ. Merirwa-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Nĩ moko njigua. Moko njigua. Rora na harĩ ngĩ ũndore wega. Oh yes. Ĩra rũrĩmĩ rwakwa. Rũrĩmĩ rwakwa. Ndakwarĩria rĩu. Ndakwarĩria rĩu. Ndũkananjine. Ndũkananjine. Tondũ wĩ kega. Tondũ wĩ kega. Kahana mwaki. Kahana mwaki. Njinĩra mĩrimũ. Njinĩra mĩrimũ. Njinĩra maũru. Njinĩra maũru. Njinĩra failures. Njinĩra failures. Ndikanagwe. Ndikanagwe. Wĩ haha. Wĩ haha. Nĩ ũrĩcinaga mĩrimũ. Nĩ ũrĩcinaga mĩrimũ. Nĩ ũrĩrumaga. Nĩ ũrĩrumaga. Marĩa makũrumwo. Marĩa makũrumwo. Na nĩ ũrĩrathimaga. Nĩ ũrĩrathimaga. Marĩa makũrathimwo. Marĩa makũrathimwo. Nĩ ũndũ waku Ngai. Ndahoya na ndetĩkia. Ndahoya na Uga amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 There's something I want us to do before we go home. Let me have the tithers here with me. Tithers, those who give. Arĩa marutaga icunjĩ cia ikũmi. Arĩa menacio na arĩa matarĩ. I want to do something with your hands with this anointing. Come on, walk fast. Tithers. Just walk. No silent movement. Guitars, no silent movement. Iranero cia Ngai nĩ na meni, nĩ na meni, nĩ na meni. Quickly, tembea tu, chukua bahasha. You are a faithful tither. We mohake kuna icunjĩ ciaku na nĩ ũheaga Ngai marĩa mathanĩtwo. Iranero cia Ngai rũrĩmĩ rwaku rwĩna ũhoti wa gũkũruta ũkombo-inĩ na wĩhokeku waku wa icunjĩ tithers na tithe nĩngwĩtĩkia elder Karomo nĩ ũrĩruta na ũhoro ũyũ mũno
nigetha mamenye utiganu wa offering ira itagwo mhothi wa kwiyendera and the offering that we give because we know the secret of offering. But tithe is a command. Tithe ni watho. Ati ndoria Ngai akuhete gicunjĩ gĩa 10 no nginya ũgĩcokia kũrĩ we na ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa ũthiaga. Ndenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe nĩmĩ cianyu nĩ ndĩraciarĩria rĩu. Ici mwĩhokaga mũhe Ngai mũthurĩte harĩ cianyu. Ndatha nĩmĩ cianyu rĩu. Kuma rĩu ũthi warĩrie wĩra ũrĩa ũrutaga. Warĩrie gĩtĩ kĩrĩa ũikaragira wabici. Warĩrie wĩra ũrĩa ũrutaga. Ngari ĩrĩa ũtwarithagia. Thukuru ĩrĩa ũthomithagia. Ũrĩa wĩkaga na rũrĩmĩ rwaku. Ũnyitĩte bahasha ĩyo kana thimũ yaku ĩrĩa ĩna offerings. Kana indo iria ũtarĩ nacio no nĩ ũrutaga. Ngai witũ arokũrathima. Tũgatĩra haha. Haha hatuĩka ciro. Tũgatĩra haha gũcokia ngatho na kũririkania Ngai marĩa na gwĩkĩra. Ngai tondũ ĩkĩhoto. Kutia nĩmĩ ici. Kuma rĩu ihana karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Atĩ kĩrĩa gĩothe marĩgwetaga nĩ kĩrĩtuĩkaga kĩo. Na kĩrĩa makũma nĩ kĩrĩthiraga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Continue doing that. Then go to the anointing. Na ndirenda wĩke ũndũ ũngĩ. Ũrĩa aragia na kanua gaku. He mũndũ tagwo Uzia arĩtio ũhoro wake akauga hĩndĩ ĩrĩa Isaya augaga atĩ mũkore mũthamaki ũcio nĩrĩo akuire nĩrĩo onire Ngai. Reka mũthomithie mũthenya ũngĩ he mwaki wacinagwo kĩgongona-inĩ ũkanyitwo na gĩciko kĩrĩa kĩanyita ikara ũgacina ciromo cia mũndũ. Rĩrĩ nĩ igongona andũ matarĩ mamenya thiri yarĩo. When you anoint your tongue kĩrĩa ũgetia nĩ ũkona. Mũndũ ũrĩa makũraga atĩ ndingĩoneka rĩu gũtihana ũguo nĩ gũgũkorwo ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ. Let me tell you, once I command this anointing and I say maguta mau mahakeirwo mũciaku, I say by this anointing, Holy Spirit of God be there for us. Do it to us. That the word no will never be our answer. In Jesus' name. Hatiri hado koria odo wero no. Na waikara thĩ notebook ni yaku andike. No will never be my answer. Take the anointing in Jesus' name. Put the envelopes there when necessary. Number iko kwa screen. End of gusa. Na dirada weke odoge. Anoint your tongue. I mean lip. Na ngawa baadhi huti iromo shaku. Iromo tu dario horoa iromo lips. Ne kuoroni merogeraga. You'll never fail in Jesus' name. Yes. Lunero ikara. Sinaga iromo. Aria marutaga mehodhi yako yedera. Come on with your offerings in Jesus' name. Oigete wana twamwenda na nige tumwathikire. Offering please. Aria making offering baskets. Twamwenda na nige tumwathikire. Were againdo tegacire. Sierra nero siakai. Hold on, kidogo. Hada hold the hand offering basket, hand anointing. Touch the anointing. Ona karaka mwetu, touch your lip. Kiria giothe okwariria wira-ini waku mucii kiria urenda kiume roreme rwaku rwarwo nĩ mwaki ũngĩcina kũu guothe na no ũgũcine no nĩ twarega ndogoke gũtũcina ũcine whatever fights us. Anoint your lips again. Anoint your lips by that anointing in Jesus' name. Othi oikare thĩ, don't walk out. Gũtirĩ kuma njohe tahetwo benedictions. Igongona rĩothe tahetwo benedictions, you should not leave. That should be the last thing to do. Ciĩranĩro icio no tũthiĩ na mbere gũciuga. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ameni, nĩ ameni, nĩ ameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ameni, nĩ ameni,
twagĩre irathimo wona twatuĩka ehokeku oigĩte gũtwambararia igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe na twĩgwatĩre irathimo cia Ngai. Thank you. Thank you very much. Nataka Diboras mtoke nje. Diboras mtoke nje ndio mkapata nafasi yenu ya kulete madhabihu yenu yale mmekusudia kuyafanya kwa hivi sasa. So Diboras mnaweza toka nje alafu mtakuja. Mkimaliza hiyo nitafanya maombezi mafupi tena. After hiyo maombezi zote tutaweza kutoka, lakini kwa sasa ibada haijakwisha until we finish what we are doing in Jesus name. Asante sana. Praise team, tuendelee kwa mambo hizi. Jehova wegai monene, wegai monene, Jehova wegai monene, maweko makune manene, Jehova wegai monene, wegai monene, Jehova wegai monene, maweko makune manene, Jehova wegai monene, Jehova wegai monene, Jehova wegai monene, maweko makune manene, na neke oni tokwa bararia, tokwa bararia, tokwa bararia, na tokwa bararia, maweko makune manene, na neke oni toiga ndewega, ewega, itoiga ndewega, na neke oni toiga ndewega, maweko makune manene, gotiega iyo getawe, na iyo getawe, gotiega iyo getawe, maweko makune manene, na neke oni toiga we mwega, toiga we mwega, na neke oni toiga we mwega, maweko makune manene, na neke oni tokwa bararia, tokwa bararia, na neke oni tokwa bararia, maweko makune manene, osha ibwanani, owe wiki mutugwirida, oya ina dasya megeto, tuwose rito ryake, osha ibwanani, owe wiki mutugwirida, oya ina dasya megeto, tuwose rito ryake, akoro ni mwega uga niguo, akara wega niguo, atora thimeta niguo, niguo, akoro ni mwega uga niguo, akara wega niguo, atora thimeta niguo, akoro ni mwega uga niguo, ekago wega niguo, atora thimeta niguo, uhai kemi murehe, Haya, uhai tulibeta. asante. Tuapishe Diboras. Jehova
Amen. Ngai amurathime muno. Na kiugo gĩa tũrĩ ũhoro wa nĩ hinya mũingĩ mũno rwĩ naguo. Kũgarũrania gĩkuũ tũkĩeheragia gũcina irĩti ciothe no ithuĩ tũtikahie. Rĩu ngwenda mũhũthĩre rũrĩmĩ rwanyu kuga o rĩngĩ nĩ mũgoka haha. Nĩũkauga wega na rũrĩmĩ rwaku. Na nĩ ngoka rĩngĩ. Na nĩ ngakorwo ho. Ngĩcokia ngatho. Nĩ ũndũ wa ũtũũro wakwa, mũciĩ wakwa, ciana ciakwa, ũtungata wakwa, maũndũ mau mothe nĩ megũtũma njũkage haha kaingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngwenda mũinĩre o hau na mũrũgami tũkũ na indo cianyu rwĩmbo rũu tũhũraga atĩ ndigariga ndũgũcoka haha wandathimĩire. Yes, yes. Haya basi, nani ataongoza hiyo hapa? Kuna mmoja hapa. Wapi Eunice? Eunice yako wapi? Mpe hiyo. Thank you very much. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo nĩ wandirikanaire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na ũguo nĩaratuĩka kĩriganĩrwo nĩkĩo ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka nĩ wandirikanaire kuga nĩ wega nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndatũire tana ĩkũoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcingajũria ngayũrũkagĩra ndithaithe nĩkĩo ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka na ithuĩ tũngĩriganĩrwo kuga nĩ wandirikanaire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai Ndaria irathimo cia Ngai cikarage hamwe na inyuĩ. Nayo mbura ya wega yurĩre moko manyu, mĩtwe yanyu, magũrũ manyu, moko manyu, nĩgetha mwĩonagĩre Ngai na mũiguage wega rĩrĩa mũkũrũgama mbere yake nĩgetha mwĩke igongona. Ngai ũcio watũmire mũtuo a gĩkundi gĩkĩ kĩa Ndebora nĩ atumia a kũrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa nyũmba ciao, nĩ ũndũ wa bũrũri wao, nĩ ũndũ wa kanitha wao, na nĩkĩo ngatũmire muoho gĩtambaya gĩkĩ nĩgetha mũrĩge kĩrĩkanĩro na igongona. Ithe witũ, we wonete atumia aya, ĩtĩkĩra kũmatũria wega-inĩ waku, ũmahonie mĩrimũ yothe, ũmehererie mĩtangĩko yothe, ũcine ũru wothe, ona korwo na ikĩone nĩ mĩingĩ, ũkue gĩkeno kĩao kĩehere, ĩtĩkĩra nawe rĩu Ngai gũka, ũmacokerie gĩkeno kĩao, thayũ wa mĩĩrĩ yao, nĩgetha matũũre marĩ mothers a itũũra na bũrũri ona kanitha, ciana iria ciao na iria itarĩ ciao, iciamona ikona manyina, kĩmarathime Ngai no mekage wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro nĩho ndiri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha gĩtũngano gĩkĩ
matega maku mamukirwo ni Archbishop ukahutia maguta. Thank you. God bless. Odhiona koke kwa guoja na tweka kirigare kiriganero soka kirikandeira kugane wega Emmanuel wakai deo kirikanete ekioni dasoka kugane wega magaina na maya dana daidana okieta onyonie kimenyithia giaku eduri waroria odhiona koke kwa guoja na tweka kirigalewe kikiriganero soka kirikandeire kugane wega Emmanuel wakai deo kirikanete ekioni dasoka kugane wega gitungano gike gituna falapa yeritwa gegeta shiro ane hori akwa waimire bideko yako yaimire hado gitungano gike gituna papa yeritwa gegeta shiro ane hori akwa waimire bideko yako yaimire hado kikiriganiro kugane wega Emmanuel wakai deo kirikanete ekioni dasoka kugane wega gatuire tana waerikana koyoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cianyona nisikajohia kayorokagira kibaitene gatuire tana waerikana koyoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cianyona nisikajohia kayorokagira kibaitene tikiriganiro Emmanuel wakai okienda unyonie kimenyithia giaku wetole waroria odhiona koke kwa guoja na tweka kirigalewe ikiriganirwo soka wandirikane kugane wega Emmanuel wakai yodirikanite ikioni dasoka kugane wega kidirikanagia ruo runene gelisemane na maya makadirikania ruo runene reke gitumi
kia mutharaba kirutire wira tu thĩinĩ na meciria maitũ na mĩrĩ itũ reke rĩu gĩtũmi kia mutharaba kirutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. One, two. Thank you. Thank you, praise team. Thank you. Deda Mudu Muradhimeni Gai. Towards the revival meeting, we need the 40,000. Na godado sio tu. Madahera mundu girie mwe kana igire tuli kihoro uyu. O riu wira tukuruta ginya mwisho kabisa. Ministry and money will always be together. Kodera thuri twambiriria hau. Ndehoya Ngai amutongie muno nigetha atumia matikamuhituke utungata-ini. And this about the ministry of Pastor Mase na revival in Roka. Start walking towards me. 1,000, 2,000, 3,000. Start walking. Ndenda kureherwo mbeca icio nyingi nginya ngiri 10 na mundu kikorwo na cio ciothe. We need the rich people in this church. Tunataka matajiri. Girisho photo diagereire de bishop munene ukorwo ndugamite haha njetereire ndagika 20-30 kwagereire Ngai aturathime na amurathime inyui kwagereire twage gutindirirwo maundu mangi na gukohotekeka Ngai amuhe inyuothe ndenda Ngai amuhe ona gutikogo matangatho ma mbeca ni umwe wanyu tu ageka uguo Ngai amurathime muno athuri nigetha haria muhothe muri mukahotanaga mbara iyo. Riu Pastor Maseni etikie negeka conference jana alikuwa nasumbuka hata kwa moyo na nikamwambia tuliza tu, tutaweza hiyo. Yeah, we need that money and I bless you and I speak blessings to you in Jesus name. Ngai atume wendeke ni andu na masapoti huduma yaku. Wendo uyu uthi unenehe na unenehe. May God bless you so much in Jesus name. Namba sijui mweni yako wapi? Ile namba inafanyangwa mambo kama haya ni gani? Chege. Elda Chege ako huku? Niwe murahando? No uko nayo ni ugi. Tondu cio ndari kuona no akorwo ringi hari hatika-ini. Mutha maraji no akorwo ahatonyo handu. Cianjia guikio nje kuga ni Ngai weyumiria. Okay. Tondu ndakio irarutwo niki. Okay. Oguo namba yaku ni namba yako ni 0724 460 0724 I think kaunta kwa screen mungekuwa mkiweka hiyo kitu 570. Adeka inabe odorme screen ni. I want you to be a bit fast. 0724 460 570. Na muweke pushback za matangazo zote na wa online. I haven't seen them. I haven't seen these pushbacks again and again. 460 570. Yeah. Masimongi 0724 460 570. Masimongi. Bado hiyo jina haiandikiki kwa screen. I think you have a problem there. Admin, there is something you have to address there. Yeah, that one. We said about pushbacks for adverts. Nimeona tu hiyo nimetaja. No any other announcement? No, nothing else has come. But nothing. Moja. Mingi. Ziko hapo. Oh, ni wanataka kuambiwa. Sawa, nimewaambia wekeni. Takuwa nikiwaambia every time. Tuko na free medical what is it? Free medical Tilitamo camp here on Saturday 7th. Mwera ndo the meyumirie. Leo karoro meri mumithemba yothe. Ya andu aria mata ukora mahotanite bara na rurimi. We pray that God will do good. Kwa hivyo mugakorwo ni free medical camp hapa kanisani on Saturday. Andu a maitho, a maguru, a maru, ada, andu mamwe makarwo madagitari, ona athuri mukarorwo maundu-ini maingi. So na atumia taguo mwitikira iguka kurorwo maundu-ini mothe. Thank you. Andu aria mendaga kanitha online, you can follow the screens to see what we are doing. Before then, na mbere twaheo
Nao ucio we hau wetagwo Shiko Benson, minister wetu upande wa Dubai. Tuko na washika wengi sana huko, and she's doing good. Hiyo ni pastor wetu Irene, pastor ako UK, she's the pastor on online church. Huyo ni Lizu wa Germany, our chair the online church akiwa Germany. So let's continue supporting these people, and the ministry doing well. Hapo tuko na Mercy for the purpose of this. Na nataka Mercy uniambie zikishafika zile tunataka. Nataka ni nani hajakuwa hapa leo? Pastor Mofea kuja. Kuja kabisa kabisa unisaidie hapa. Receive all these gifts from these people na ukiwabariki pia. Nijo ni muruto itegire tiguonyi. Aria mena kaciamba imurehe. Eyo ni ngiri imwe. Eyo ni ingi. Mwathani aro murathima, inyuĩ mũraruta wĩra mwega. Eyo ni ingi ithatu. Eyo ni ingi twinya. Eyo ni ingi twithano. Twithathatu. Mugwanja. Nyanya. Kenda. 10. 11. Ndĩrenda akaci mbere. 12. Mwingine akona cash. Aya. Twaingĩra cia thimũ yakwa ĩ hau ĩmwe. Ũguo twĩkĩ? Tuma kĩmbere. 12 ũguo twĩ 13. Twĩ 13,500. 14. Nĩguo ririkana matano maku. 14. 15. Ici nĩ igĩrĩ. 17. Kahola. Dinona. Kalomo 17, 18. Wajira chikana brother. Thou. Numake 19. 20. 21. 24 isho nigere. 23 sorry. Tumana magana matano haria. Ogo 24. 24. 25. Ishi neigere 27. Eno nemwe 28. Eno nege 29. 30. 30 na magana matano. Netotigetie ngiri kenda na magana matano. That one 500 totigeti nyanya na magana matano. Andũ a Ngai nĩ ciatigara. Mbonyite icikaci. Andũ a Ngai nĩ ciatigara, rehe kĩrĩa wĩna kĩo wĩkĩre haha. Ihenya kĩrĩa wĩna kĩo mũndũ wothe wĩ gũkũ. Kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo wĩkĩre haha. Twatigie nyanya na magana matano na tũgateng'ateng'era hanini nĩgetha tũthiĩte ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Tondũ ngiri 40 ti mbeca nyingĩ cia gũtũtanga. Macio nĩ magana matano. Tũtigĩtie inyanya. Nĩ njega. Ũka Ngai wĩkĩrĩte haha. Ukai mwikirite haha. Ngai to ikaranga. Thank you. Ukawiketie papa wito. Thank you. Waikia kairetu. Matano, thank you. Ruto tigeti kendo ithathatu na magana matano. Ndikwenda guikara haha. Uguo aria mũgũkĩte no mũgĩcoke rĩngĩ. Twatigia ithano na magana matano. Na no ciraikũrũka. Aha. Yes. Usiku. Not token. Message. Oh, matano. Aya, tutigetie inya. Kĩndũ ũguo tutigetie kĩndũ inya hau. Tondũ nĩ ithatũ na mana na ndigaru. Cigara ici. Ngiri. Twatigia igĩrĩ na magana manana.
inyuĩ mũrĩre nĩ ciatigara 2,800 nĩ ũndũ wawe waruta Ngai wa muoyo arokũrathima, Ngai wa muoyo arokũhe nyingĩ, Ngai wa muoyo arotũma wone wega. Rũrĩmĩ rwaku rwagweta kĩndũ gĩkahanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Ai. Ciana nĩ itomwo. Tangatangana maitũ. Nĩ njega. Twehera hau. Ona icio ya. Thank you. Simama tu hapa pastor tumalize hii kitu. I want to thank you all of you as I give you the benedictions to go home, and you go home as winners, not losers, in Jesus' name. Kwenda muthenya wa Tuesday we have Pastor Mase kwa ofisi. Mwalikanto muhira wa bishi na kirathimirwo kuni Bishop Mwangi Wanjiro. Kogwa every Tuesday aramenda ka pastoral talk, prayers, counseling. We invite you to be there every Tuesday. Hii kazi ni yako pastor. Huyo ni kijana mzuri. God bless you. Thank you. Tuesday sio there. Kumatha igere cia rushini ginya hwaini. Pastor Mase is in the office. Si tumwambie abarikiwe. Asante sana. So I want to invite Sister Kate. Nataka tu akuje hapa Kate. Ni msichana wa hii church. Tumcelebrate vizuri akikuja. Watu wa vyombo tafadhali, sio vizuri kuondokea vyombo vyenyu kama hatujamaliza ibada. That's very good. Wa mama hiyo ni vizuri sana, receiving that lady, kumpokea kwa mapendo mengi sana, mapendo mengi. Huyu anaitwa Kate. Naomba tu thank you mmekuja kusoma na yeye. That's a wonderful thing. You Kate is one of the old members of this church. Na ni kiongozi mkuu wa praise team. He's a great priest and worshipper. Alikuja kanisa hii miaka ya zamani, na ikafika wakati akobali na sisi, na hata harusi yake alifanyia hapa, na tulikuwa na yeye katika kila kitu. Sasa wale unaona hapa amesimama na yeye, napenda tu mkuja hapa Lady Heart. Kujeni tu. Thank you. Asante. Thank you Charede. Thank you kukana wao. Thank you very much. Asanteni sana. Airetu aya. You see, even when the time they came, kutoka Monique, Lady Heart, they also cried. They cried the way you have seen Kate cry. Only that they have found their way back to their church. Some forces and causes chased them away. And they did it. They chased them away. Some causes and forces. That's why they are so happy for being home again. And I told you, hakuna mtu wetu alipotea atarudi hapa. Juu hapa ndio kwao. Kama walipata stress wakafukuzwa ama maneno wakasukumwa,
God is doing great to bring them back home. And so you can see Little Heart, huyo alikuwa ananisumbua sana kwa sababu yako. Amenisumbua sana. Kina Monica na Grace pale na tena Mercy take a lot of push to help you reach me. There are people always do tell people ati mimi sionekanangi. Na hiyo imekuwa mambo tu ya izile viti pale. Nilikuwa na watu wa kuambia wengine niye ndionekaga Bishop ndionekaga na wathi wake ni ukuragwo ati mundu hingagiririo gate thiko ithatu na akaria thiko ya gatatu na ahuragwo maita mana muthenya mana irio gutire mana muthenya ngai andu magetigira. I think you have even heard wakiruba kiuga ati meriro gwakwa ni kwahingirwo. That's what the news that ndionekaga, lakini uliza hata Monica akitaka kuniona hana masaa, kitaka kuniona anakuja tu hana masaa saa gani. So they can tell you the truth. Mimi niko hapa nikiwatumikia and have been there. So I'm happy that my girls are here. And because our wasichana wangu na mama hapa, we are so happy to see you. Wewe na kina Mweni na wengine Dorokasi, hii ni timu ambayo tumetoka bari na wao. They are like the firstborns in this ministry. Kina Sophie. So anytime we miss one of you people, we feel not good. Hatusikiangi vizuri hata sisi. Maana hata kama ni mimi ni binadamu, mimi kama ni akibisho bado ni binadamu, niko na roho tu. I have emotions. Ni vile tu wakati wa kujikaza na kuchapa kazi ndio ila wakati mimi nakuanga Sifuna. Na si nyinyi pia ni Sifuna. Na hiyo roho si ya kumove. Ni kweli? Tusonge hivyo. So I'm happy to see you have beautiful kids. Huyu anaitwa nani? Gabriel na huyu? Gabriel na Gabriela. Gabriel na Gabriela. This is wonderful. Me, I'm so happy. I'm so happy like a father to receive you back in church. I'm so happy for the love these people have shown you. Thank you for the efforts, Pastor Mercy, you have done. You are doing good. I'm so happy. May God bless you. So I want you just to say hi to the church, give their name. We have a big team here. Tuko na watu wengine hapa hukuacha. Watu wa hii kikosi yako. Kuna Miliam, kuna Moshiri na kuna Janet jina sijui. Janet mwingine, kuna mwingine. Thank you. Julia ako pale. Julia, hebu weka mikono yako juu hivi. Siku hizi sijasikia sauti yako ukiimba. Sande uhakikishe Cecilia, thank you. God bless you. Nani mwingine? Bon. Daigwa uga Bon and Makai. Uga Paulo na Paulo. Na huyu mwingine ni Washira. Thank you. Wengine nawajua, wengine mtajuana. Salimia hawa watu na ujitangaza majina yako kwako. Matukoine modema moyo wakwa maragotora deno wega no tugine desionaga sumane tekorewe wega no tugine desionaga sumane tekorewe getomine menyete ate Joy.
conversion ciithuothe no nyonaga ũhonio waku nĩkĩonaiga Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho ndaumũra na rũrĩmĩ rwakwa ndauga Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho nyũmba yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho na family yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho na ciana ciakwa Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Nicholas, I'm born again. I thank God for today. Amen. I'm so honored to be in front of you. Nakuona mwanyamukira. Dad, namukenete. Magi niacharitie Pastor Mercy. Zaweria are wabere. Dad niye huyu. No reke gwira muci no muci. Hallelujah. Amen. Amen. Goro erari bitu muno. Erari bitu muno. Dinire uria kwagirire. Na gitiari gikeno giakwa. Na ndiakenire. Na cieko iria ciatumire nyume. Praise the name of the Lord. Amen. But I am happy that it's not my father who did that. Bwana Yesu asifiwe. Ti fafa wekiri oguo. Asa, kogo mumenyage you have a great dad. Oh yes. O hari ori okamenyaga. This is a father. Praise the name of the Lord. No, I am back. Na gore yakwa ni huthu. Ni ndeketie mothe. I am back to serve God. More than before. Amen. I love God. I have these beautiful babies. Na niundu wa maundu mothe mahapenire. I have lost 4, but I have 2. Praise the name of the Lord. At the time of God, God gave me Gabriela Agnes Mukami, and He gave me Gabriel Asha Karanja. Thank you. God bless you. Amen. Thank you very much. Are you happy? Yes. Oh yes. I'm happy to see you. I'm so happy. Now, we are here. We are home. We are back. All of us. Oh yes. Eh. Sio wewe tu ulikuwa umeenda.
hata Lady Heart, hata Monica, hata Grace. Saweri ya tu hajaenda na mimi pia nilikuwa nimeenda. Nilirudi tu juzi. Si ni kweli nilirudi? So tulikuwa tumeenda, but we are back home. So we are happy. Let's bless this lady. Father, in the name of Jesus, we bless this lady of covenant. Oh, yes. We bless this lady of altar. Oh, yes. A lady of substance. Yes, Lord. A lady of sacrifices. Oh, yes. A lady of offerings. Yes, in Lord. Jesus' name, Yes, Lord. we bless her here Oh, yes. on this altar, Yes, where Lord. everything is good, Yes. where every worship is declared, Yes. where every success is given. Oh, yes. In the name of Jesus. Oh, yes. Ũmũmenyagĩrĩre Ngai, Yes. na ũmũrathimĩre mũciĩ wake, Yes. ona ciana ciake. Oh, yes. Ũtũme agacĩre Mwathani. Yes. Matukũ marĩa ngoro yake anatihio. Yes. Mwambararia na wanatwambararia. Yes. Nĩgetha arute wĩra ũrĩa wamwĩtĩire. Oh, yes. The joy of this heart Yes. nĩ hĩndĩ ĩrĩa ekĩgongona-inĩ. Yes. We receive her here. Oh, We yes. receive her with love, Yes. being part of first the ministry Oh, and yes. the kingdom of heaven. Yes. Mũheage indo ciothe iria kũbatara Oh, yes. kũrera ciana ici, Oh, yes. gũtũũria mũciĩ wake, Oh, yes. nake Ngai witũ mũheage Oh, nginya yes. cia gũtungata. Amen. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. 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 May God bless you. May God bless you so much. I'm happy to see you. Welcome again and again. And this is our chair lady. It's a good mama. Mtanyelewa naye. Mama ako pale pia. And Zaweri ako hapo. Asante sana. God bless you, mami. Thank you. Thank you very much. Karibuni tena. Amen. Herebo, washira diramenye kana na microphone. Herebo rinagwa. Mutigeciria ate Ngai ndaiguaga. Kana mwĩcirie ndangĩaga kũmũteithia, inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, teithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na ngaima thĩna ningĩ ũndeithagie, na ngaima thĩna Baba yokae muoyo, na tũũranie nawe tene ona tene. Jehova arauga mũkĩigua watho wake, na mwathĩke mũrĩ athamaki mwĩ thĩno, na moima thĩno mũgathamaka rĩngĩ, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, teithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndauma thĩno Baba yokae muoyo, na tũũranie nawe tene ona tene. Haleluya, teithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na ndauma njigua ningĩ ũndeithagie, na ndauma thĩno Baba yokae muoyo, na tũũranie nawe tene ona tene. Mũtigetage nĩkĩ mũkarĩa rũciũ, kana mwĩtage na gĩa kwĩhumba mĩĩrĩ. Muoyo ndũrĩ bata gũkĩra irio cia kũrĩa, na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba. Haleluya, teithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, na ngaima thĩno ningĩ ũndeithagie, na ngaima thĩno Baba yokae muoyo, na tũũranie nawe tene ona tene. Kiugo gĩaku nĩ kĩa mwathani wakwa. Haleluya, teithia ndũre njĩra-inĩ ciaku, ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie, na ndaima thĩno Baba yokae muoyo, na tũũranie nawe tene ona tene.
Rogama na maguru maku. Ndirenda kuga prophetically from my mouth ate rurimi rwaku ni rugucina. Wainuka ha oyoirwo ni anointing ya gucina ate kiro kwera gikire. Ngai witũ nĩ ahũthĩrĩte Jesu Kristo rĩrĩa onire mũkũyũ ũtarĩ kĩndũ awarĩirie na rũrĩmĩ akĩmwĩra we mũkũyũ ũyũ ũma no gĩkinya hwaĩ-inĩ warĩ mũmũ thiĩi maũndũ-inĩ manyu mothe mũhũthĩre nĩmĩ cianyu kwĩra mĩgambo ĩngĩkira na mĩngĩkira na ĩngĩciara ĩngĩingĩha. Go and stop anything that you hate. Don't go and eat what is cooked. You have all the power to change and to say, I don't want this. You know, guy na hinya waroreme and use your tongue. Use your tongue. Give yourself a name. Give yourself life in the tongue. Nemesho ni dhihana mwaki. Ishine merimuna thena. Na yo burena morone kiura. Dekauliro metoe anyutu na mesianyu na nyekina mahua. Nekoge buraya keroho. Dainu wa ngoro yaku. Ekore here otheremu. Ekore here rocio rwega. Ekore here biashara. Kinyarira mwathani akwenda. Riratoka uma theno. We will always be successful. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pastor Mofia, can you just give the benedictions? Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromuonia ũtugi wake. Ngai witũ aromuonia ũtheru wake. Naguo hinya wa gĩcoka gĩake ũromũrũĩrĩra. Ũromũteithia mũkiumagara na mũgĩcoka. Ũromũteithia mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ manyu. Mũgĩruta biacara cianyu. Areke muone umithio na muone mawega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo twetĩkia ta kanitha wa Ngai. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ti itherũ wega na ũtugi amen. Thiĩi na ũhoreri wa Jesu nake Jesu witũ amuonere o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Asante.